Theophilus TV, Murata Wagai. Yende kweoria de ogudino, Yesu agiokai de kakoro. Wegawa mwathani onyingeire, inyana usaba na umiriri na matiendaga Jesu, mekireire ndacia otari Ngai. Kihuruko kiega kiri matu-ini, ino ndiri mwago kana uruko. Turia kunyarirwo ni athamaki a thi, tuteithie mwathani tumagiririe. Nao matiendaga Jesu, mekireire ndacia otari Ngai. Gukuthi guothe, okinya cikaro citwinyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire ndacia otari Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩkairia, gandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire ndacia otari Ngai. Kirete oimite iguru, Yesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire ndacia otari Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire ndacia otari Ngai. Na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire ndacia otari Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu agĩũkai nĩngakorwo. Wega wa mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire ndacia otari Ngai.
Wakikana muoyo mudwe suranie Jehove na magai mere makugayania Nani akahe mundu na derisukwo Aremi guai kana moikane Ikorai matu kana moike Gutire watho mweru kite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene
tondu wega uyu raima ngoro thiini Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa kũnyonia kũhoya Mwathani nĩ wega baba nĩ tondũ wa gũtuonia kũhoya kĩgongona kĩama nĩ wega mũthĩnjĩri mũnene nĩ tondũ wa hinya waku nĩ wega mũthĩnjĩri mũnene nĩ tondũ wa tha ciaku twĩ nja-inĩ ciaku hwaĩ-inĩ ũmwega twĩ mbere-inĩ ciaku hwaĩ-inĩ ũmwega tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtuonia kũhoya ona gũtuonia kũrũgamaga nja-inĩ ciaku Mwathani kĩambĩrĩria nĩwe baba kĩa ũtukũ wa ũmũthĩ gĩtagatĩ nĩwe kĩgongona kĩama ona kĩrĩkĩro nĩwe mũthĩnjĩri mũnene nĩkĩo tũrambararia moko maitũ na kũrĩwe Mwathani tũgĩtumũraga tũnua twitũ Ngai wa ngai ciothe hamwe na ndungata ciaku mũthĩnjĩri mũnene arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthamaki wa thayũ tũgĩtia hinya ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri tũgĩtia ũhoti ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri tũgĩtia roho mũtheru ũrĩa umĩte guoko-inĩ gwaku Ngai tũgĩtia irathimo iria ciumĩte na kũrĩwe baba tũgĩkwĩra nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ korwo hamwe na ithuĩ mũthamaki wa thamaki maũndũ-inĩ mothe mũthĩnjĩri mwega ũndũ wothe baba ũrĩa ũngĩtuonera kĩhoto Mwathani wone ũtwagĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtwĩra Ngai wa ngai ciothe nĩ tũrengeranĩte ngoro citũ na kũrĩwe Mwathani twarĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai tũkanie nĩ tondũ wĩ Ngai tũrathime nĩ tondũ nĩ warathimanaga tũiyũrĩrĩrie na hinya nĩ tondũ nĩ waũiyũranagĩrĩria na hinya nĩ tondũ wa riri wa rĩtwa rĩaku nĩ twakwambararia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩarĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa nyũmba yaku baba ona arĩa menjĩra magĩũka mũthĩnjĩri mũnene ona arĩa marerorera kĩgongona kĩa matu-inĩ ona arĩa marathikĩrĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ o ithuothe hamwe kĩgongona gĩa thayũ ũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ mũthĩnjĩri mwega ũgĩtuonera kĩhoto kĩa wega waku riri waku na ũhoti waku mũthĩnjĩri mũnene tũtũũre tũgũkumagia matukũ matarĩ mũthia tũtũũre tũkũgocagĩra nyũmba-inĩ yaku matukũ matarĩ mũthia nayo ngerenwa Ngai na thũmbĩ nĩwe wĩ nayo Mwathani ũkũhe mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa anaruta baba gĩtũiguĩre tha Jehova Ngai gĩtũkinyĩrie wega waku Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kĩgongona gĩa thayũ twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku Mwathani twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ ciaku baba ũgĩtwehereria ũru wothe mũthĩnjĩri ũrĩa ũngĩgiria twage kũiguana nawe baba ũrĩa ũngĩtũgirania na hinya waku Ngai ũrĩa ũngĩtũgirania na wega waku Mwathani ũrĩa ũngĩtũgirania na wendo waku mũthĩnjĩri ĩtĩkĩra Ngai wa ngai ciothe gũtũtua amwe Ngai nĩ tondũ tũrĩ ũmwe ĩtĩkĩra Ngai wa ngai ciothe gũtũtua amwe mũthĩnjĩri mũnene na ũndũ wa roho waku mũtheru baba na ũndũ wa ngwatanĩro ya matu-inĩ ĩrĩa ũnyitithanagia andũ aku nayo nĩtwakwambararia mũno nĩtwagũtĩĩa mũno nĩtwagũcokeria ngatho mũno nĩtwakwĩnyihĩria mũno twaiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe twaiga gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku twaiga gũtirĩ na thayũ ũngĩ ta waku twaiga gũtirĩ na wĩhokeku ũngĩ ta waku Ngai wa ngai ciothe watũhe hinya watũhotithia mũthĩnjĩri mũnene nĩwe tũgũtũũrĩra hamwe na bamĩrĩ citũ tũgũtũũra tũinaga ũhoti wa rĩtwa rĩaku tũgũtũũra tũinaga hinya wa wĩhokeku waku tũgũtũũra tũinaga thĩinĩ wa ngoro citũ wendo waku mũthĩnjĩri mũnene nĩtwakwambararia mũno nĩtwagũtĩĩa mũno nĩtwakwĩnyihĩria mũno nĩtwagũcokeria ngatho mũno tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe Ngai watuongerera hinya baba no tũtuĩte matua mega na marũmu makuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na tũtikoinamĩrĩra mĩhianano tũtigũtungatĩra Ngai ingĩ tũtigũtungatĩra Ngai cia gũnaragũri tũtigũtungatĩra Ngai cia mĩhianano Ngai wekĩra magũrũ maitũ hinya no tũgũthiĩ na mbere na kumbũra ũrĩa we wa magegania Ngai ũrĩa we mũtheru mũthĩnjĩri ũrĩa we kĩhoti Ngai wa ngai ciothe nĩtũratĩĩa rĩtwa rĩaku tondũ Ngai wa ngai ciothe nĩwarekire tũrutwo na
na tukeruteka ateretwa rĩaku nĩ itheru ateretwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya ateretwa rĩaku nĩ rĩrĩ hoti gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ mũthĩnjĩri mwega rĩtaga maũndũ marĩa makuĩte ta marĩ muoyo gũtiga rĩtwa rĩrĩ rĩaku itheru tekereta marĩtwa mothe twakwambararia mũno Ngai twagũcokeria ngatho mũno Ngai twakwĩnyieria mũno Ngai wa Ngai ciothe twatea rĩtwa rĩaku twaiga wĩ mũtheru Ngai twaiga nĩ ũrĩ hinya Baba twaiga nĩ ũrĩ ũhoti kĩgongona twaiga wĩ mwĩhokeku mũthamaki twaiga nĩ we Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gĩa hamwe na ithuĩ Mwathani maũndũ-inĩ mothe Baba rwĩmbo rwa gũthathaiya rũngĩinwo reke rũinwo rumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thĩnjĩri rwĩmbo rwa kĩgoco rũngĩinwo reke tũinithio nĩ igũrũ kĩgongona kĩa ma Jehova ihoya rĩngĩhoywo reke Ngai wa Ngai ciothe tũhoithio nĩ igũrũ mũthamaki mwega Ngai reke kiugo kĩngĩario mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki kĩohore meciria maitũ kĩohore maroho maitũ kĩohore mĩĩrĩ itũ kĩohore ngoro citũ Ngai wa Ngai ciothe maũndũ mothe mũthamaki ũrĩ riri magerera nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku athuri na atumia marathimwo nĩwe anake na airĩtu marathimwo nĩwe ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu cirathimwo nĩwe mũthamaki naguo ũtukũ ũyũ Ngai wa Ngai ciothe ũkorwo ũrĩ wa kĩrathimo ũkorwo ũrĩ wa mwanya mũthĩnjĩri mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai roho-inĩ ũmwega mũthamaki na ũrĩa wĩtagwo mũthĩ ũtũrĩte twagũtĩĩa mũno Ngai ona twagũthathaiya mũno Ngai ona twagũcokeria ngatho mũno Ngai tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Bwana rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthĩnjĩri rĩtwa rĩaku rĩrombarara Ngai wa Ngai ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrungu nĩtwakwenyeria mũno ona nĩtwakwenda mũno Ngai ũngĩkĩrĩrĩria wendo thĩinĩ witũ tũkwenda makĩria Baba nĩtũĩ no tũgũtuĩkania ĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma mũthamaki nĩtũĩ no tũgũtuĩkania werũ-inĩ o mũthamaki ũrĩ tha nĩtũĩ no tũgũtuĩkania ngai-inĩ ciaku mũthĩnjĩri hwaĩ-inĩ ũmwega mũthamaki wa thayũ tũkugaga nĩwe hinya na nĩwe hoti na nĩwe ũhoro ũrĩa ma nĩtwakũneneria makĩria ma mũno nĩ tondũ wa ũtugi wa rĩtwa rĩaku twakwambararia Ngai wa Ngai ciothe wewe unapigana vita na unashinda. Wewe ndio tunarika mfalme ukesha wa siku ya leo. Usifikishane mwaminifu. Tunakukaribisha wewe Jehova. Ukawe mgeni mheshimiwa wa Jehova. Hatuwezi bila wewe. Tutanena kama Israeli. Hata sisi agĩkĩũria ngwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Jesũ nĩakorire kĩonje aikarĩte mĩaka mĩingĩ agĩkĩũria ngwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Jesũ nĩakorire kĩonje aikarĩte mĩaka mĩingĩ agĩkĩũria ngwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Jesũ nĩakorire kĩonje aikarĩte mĩaka mĩingĩ agĩkĩũria ngwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware
Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo twĩhahe karo-inĩ yaku Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩgongona kĩa matu-inĩ Ithe witũ Ngai mwene hinya na ũhoti tũgĩgũthaitha Baba wĩtĩkĩre tu Ngai wakwa tũtwarane Mwathani wĩkĩrĩre tu hinya waku ũgĩe hamwe na ithuĩ wĩtĩkĩre ũtoria waku ũtukũ wa ũmũthĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ wĩ Ngai reke ũnene waku ũtwarane hamwe na ithuĩ reke ũnene waku wonekane Baba reke ũhotani waku rĩera-inĩ rĩrĩ wonekane reke ũhotani waku thĩ ĩno nyũmũ wonekane reke ũhotani waku ona rungu rwa iria Ngai wakwa Mwathani wakwa Jehova ũtonye kuo nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩgetha ũrũgamie mbara ciothe Baba ũrũgamie ũru wothe wa ndaimono kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhoti waku ũthamake ikarĩra gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene kĩgongona-inĩ Baba mũthenya wa ũmũthĩ ũthamake ikarĩra gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene gatũrũme ka ũthingu ũguo nĩguo twakũrekereria woe ihenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa wothe tũgũthiĩ na mbere na gwĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũtwathi Baba ĩtĩkĩra gũtuĩka mũtũtwari ĩtĩkĩra kũgomana hamwe na ithuĩ Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ thengio nĩ tondũ nĩ mbara nyingĩ ũrũĩte nĩgetha tũkorwo haha Baba ũndũ ũcio kĩreke gĩtũmi gĩaku Ngai gĩtũigane ũndũ ũcio kĩreke gĩtũmi gĩaku Ngai na witũ ĩtwarane hamwe na ithuĩ Ngai
maĩ ũndũ ũcio gĩtonye mathaithana-inĩ Baba ũhingũre ngoro citũ na meciria maitũ ũhingũre ngoro citũ Mwathani ithe witũ ũtonye wĩgĩre na handũ Baba ũtwĩtongorerie rĩwe na ũndũ wa Roho Mũtheru ũtwaũre maguo ciothe imagigi Baba ũtũhumbe nguo yaku ĩrĩa Ngai ithe witũ hora mũthĩnjĩri mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũgũtĩĩa mũno ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ na tũgũthiĩ na mbere na gũkwambararia na tũgũthiĩ na mbere na gũgũtĩithia tũgũthiĩ na mbere na gũkũgoca kĩgongona kĩa matu-inĩ tũteithĩtio nĩ Roho waku Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
angalia Bwana, angalia Jehova, sisi wana wako tumenyenyekea, angalia Bwana, sisi wana wako tunakuinua, angalia Bwana, na sisi wote tunakusubiri, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Masia, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Jehova. Baba, sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu. Mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Wete Baba, Baba, sisi tunakuabudu. Tumwite Baba, Baba, sisi tunakuabudu. Mbele zako, sisi
We commit this service unto you, God. May you lead us, oh Father. May you guide us, oh God. May you send us your Holy Spirit, oh Father. Alone we can, oh God. But with your Spirit, oh Father, we shall do according to your will, oh God. In the mighty name of Jesus, oh Father. Oh Father, in the mighty name of Jesus, we are against every power and every evil plan, oh God. Every plan of the evil spirit, oh God. We are against it, oh Father. In the mighty name of Jesus, oh God. We stand with your name, oh Father. And we stand with your word, oh God. We declare tonight, oh God, that we shall win, oh God. In the mighty name of Jesus, oh Father. You have given us authority, God, and mandate, oh Father, to trample over snakes and scorpions, oh God. Oh Father, in the mighty name of Jesus, we declare we know, oh God. We declare victory this night, oh God. We declare victory tonight, oh Father. We declare victory tonight, oh God. Oh Redeemer, in the mighty name of Jesus, oh Father, we shall remain rooted in you, God. For your hands are able, Almighty Father. You are the God, oh God, who resists the devil. Wewe ndiye uliyekuwa, wewe ndiye uliye Bwana, wewe ndiye utabaki Bwana, wewe haubadiliki.
nyakati zote wewe ni mwema. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema, mfalme wa wafalme. Wewe ni mwema, mfalme mkuu. Hakuna jambo Bwana linalokushinda. Wewe Bwana unayaweza yote. You never changes, oh God. You are the Ancient of Days, oh Father. You are Alpha and Omega. Oh God, in the mighty name of Jesus, I am that I am, oh God. That is the name that you gave unto Moses, oh Father. Meaning, God, that you never changes, oh Father. You are the God who was. You are the God now, oh Father. And you shall remain to be Almighty God. In the mighty name of Jesus, oh God. Tunaomba neema yako. Tunaomba kibali chako. Tunaomba fadhili zako, e Bwana. Zitembee pamoja na sisi, mfalme. Usiku mfalme wetu. Tahoya dhashia kuna tugi waku. Wega waku roto igana. Nyotora ngoro iria ikunyoteire. Aria mokite gucemania nawe. Mwathani oromonia wega waku. We nĩ wĩkaga magegania. We nĩ wĩkaga maũndũ manene. Ngai wa arĩa marĩ muoyo. We ndwetagĩrĩrwo kaga gũka. We Ngai ndũcenjagia. We ndũhana ta mũndũ ũhenanie. Ũrĩa weranĩra we nĩ ũhingagia. Oh God, in your name, oh Father. In the Bible, oh God, it's on with your name. You says, Almighty Father, that you will never leave, oh God, until you do whatever you promised, oh Father. Oh God, in the mighty name of Jesus, we stand on your promises, oh God, because we know, God, that you are coming to fulfill them. In the mighty name of Jesus, you can do exceedingly of what we are expecting, oh God. May you do it unto us in a mighty way. May we see your hand working over us, oh God, tonight. In the mighty name of Jesus, oh God. We pray that you may not pass over us, oh God. May you not pass over us tonight. May you not pass over tonight, oh God. Remember every heart, oh God, and every soul that is represented here, oh Father. May you meet the desires of our heart, oh God. To the mighty name of Jesus. Kuria shaitani kugete tutike turiki. Kuria shaitani hitite tutike kida. Otukoa mode tukigogona inegesi. Otukoa mode tembele yako moriniole. Otukoa mode tuyaha kuhaneru. Otukoa mode otonyitete guoko Ngai. Jehova ni ugututeithia Ngai. Ni ugutuhotithia Mwathani. Gukinyakiriria shaitani rungu rwa maguru maitu. Tuhukie wĩra wothe araharĩrĩria. Tuhukie wĩra wothe Jehova Ngai wa matu-inĩ. Shaitani akoretwo akĩrutanĩria wa kũregania wĩra waku. Ũtukũ wa ũmũthĩ Jehova, twĩ nawe nĩ tũgũtooria wagĩathĩ-inĩ witũ Ngai. Maroho mothe mathamakaga rĩera-inĩ rĩrĩ makanyita ũtungata waku. Ũtukũ wa ũmũthĩ matirĩ na kamweke nĩ ũndũ nĩ ũgũtũteithia Ngai. Matirĩ na kamweke nĩ ũndũ nĩ ũgũtũhotanĩra Baba. We mũroi mbara mũnene, we mũrothi wa Juda, we ũraramaga maũndũ magacenjia. Nĩ watwĩrire ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ watwĩrire ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ watwĩrire ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai. Ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai. Nĩgetha tũtoorie ndamathia. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. We Ngai ũtacenjagia. We Ngai ũtanyihanyihagĩrwo. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya. Tũiyũrie na hinya waku. Tũiyũrie na roho waku mũtheru. Tũiyũrie na anointing njerũ. Oh. Anointing njerũ. Anointing njerũ. Anointing njerũ. Ya roho waku mũtheru. Anointing njerũ. Ya roho waku mũtheru. Anointing njerũ ya mathaithana. Ya roho waku mũtheru. Anointing njerũ Ngai ya gũgũthathaiya na roho waku mũtheru. Anointing njerũ Ngai ya kwaria kiugo gĩaku Baba. Ngai tũteithĩtio nĩ roho waku mũtheru.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũka Ngai witũ nĩguo twĩrirĩirie, ũka Ngai witũ ũtuĩke ũteithio witũ, nĩgetha tũiyũrie Mwathani, nĩgetha tũhotanĩre Ngai, nĩgetha tũnyite guoko Ngai, ũtũmũrĩkĩre na ũtheri wa kiugo gĩaku, ũtũmũrĩkĩre arĩa twĩ nduma-inĩ tume nduma-inĩ, ũtũmũrĩkĩre arĩa twĩ nduma-inĩ tuone ũtheri, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai mũnene na mũtugi, Ngai mũnene na mwĩhokeku, ũtukũ wa ũmũthĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ, tũrakaĩra rĩĩtwa rĩaku, tũrakaĩra rĩĩtwa rĩaku, tũrakaĩra rĩĩtwa rĩaku, tũrakaĩra rĩĩtwa rĩaku. We nĩwe ũraririe na ndungata yaku Jeremia, thĩinĩ wa Jeremia 33, Jehova mũthamaki wa thamaki ũramwĩra Ngai ndungata yakwa, niĩ nĩ niĩ Ngai, takĩngaĩra na nĩngũkuonia maũndũ manene na maũtugi marĩa ũtooĩ. Ũguo kwĩ maũndũ tũtooĩ Ngai, oi tũrabatara gwĩtana na kũrĩ we. Kwĩna maũndũ ma ũtugi kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, tũrabatara gũgwĩta Mwathani, na ithuĩ twatumũra kanua gaitũ gwĩtana na kũrĩ we, twatumũra tũnua twitũ Ngai gwĩtana na kũrĩ we Mwathani. Ũtukũ wa ũmũthĩ tũretana nĩ ũndũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ, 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 tũretana nĩ ũndũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngoro iria inyihanyihairwo Baba, na ithuĩ tũretana Mwathani, ngoro iria ciohetwo Jehova, na ithuĩ tũretana ũmũthĩ, nĩ tondũ wa gũteithio nĩ Roho waku Mũtheru, atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ twagũkaĩra nĩ kũrĩ na maũndũ manene na ma ũtugi marĩa tũtooĩ. Tũtũrĩte thĩna-inĩ, nĩ kũremwo nĩ gũgũkaĩra, tũtũrĩte nduma-inĩ, nĩ kwaga gũgũkaĩra, tũtũrĩte na ruo, nĩ kwaga gũgũkaĩra, tũtũrĩte tuohetwo, nĩ kwaga gũgũkaĩra. No ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai witũ tũrakaĩra rĩĩtwa rĩaku, tũrakaĩra rĩĩtwa rĩu rĩaku, tũrakaĩra rĩĩtwa rĩu rĩaku, tũrakaĩra rĩĩtwa rĩu rĩaku rĩtũteithie, tũrakaĩra rĩĩtwa rĩu rĩaku rĩtũcerere, tũrakaĩra rĩĩtwa rĩu rĩaku rĩtũikũrũkĩre, tũrakaĩra rĩĩtwa rĩu rĩaku tũigue Jehova. Haleluya, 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 haleluya. Turakaĩra rĩĩtwa rĩrĩ rĩtahotagwo, turakaĩra rĩĩtwa rĩrĩ rĩiyũire tha, turakaĩra rĩĩtwa rĩrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndũgatũtige tũrĩ aike kĩgongona-inĩ, ndũgatũtige tũrĩ aike kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku, ndũgatũtige tũrĩ aike Mũthamaki, ndũgatũtige tũrĩ aike, nĩ twagũthaitha. Oi twambatĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku, oi twĩna ngatho mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ndũgatũtige tũrĩ aike, twagũthaitha, ndũgatũtige tũrĩ aike, twagũkaĩra, ndũgatũtige tũrĩ aike, ũguo nĩguo twahoya. Tũririkane ũkĩririkana atheru aku, tũririkane ũkĩririkana ndungata ciaku, tũririkane ũkĩririkana arĩa wethurĩire, tũririkane tũririkane twĩ ciana ciaku, tũririkane tũrĩ athuri, tũririkane tũrĩ atumia, tũririkane tũrĩ anake, tũririkane tũrĩ airĩtu, gatũrũme ona ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, nyũmba-inĩ yaku nĩ twagũkaĩra, tũririkane. Jeremia githĩ ti kuohwo arohetwo, Jeremia githĩ ti ruo rũrarĩ thĩinĩ wa ngoro yake, Jeremia githĩ ti mateso-inĩ ararĩ thĩinĩ wamo, Jeremia githĩ ti kũnyarirĩka ararĩ thĩinĩ wakuo. No nĩ ũramenyaga Ngai, nĩ ũramenyaga ithe wa kĩgongona,
ni uramenyaga gaturume ka uthingu no ni uretereire atumure kanua gake ni uretereire atumure kanua gake agukaire aigo tuko wa umuthi otuko wa umuthi Ngai witu otuko wa umuthi turi athuri otuko wa umuthi turi atumia otuko wa umuthi turi anake na airitu turi ndungata ciaku cia athuri Ngai muhiriga wa Sara no wa Iburahĩmu Ngai wakwa mwathani wakwa twakaya twĩ kĩgongona-inĩ twakaya twĩ kĩgongona-inĩ Baba twakaya twĩ nyũmba-inĩ yaku Mũthamaki twakaya twĩ haku hatheru na hamũre hakũrutĩrwo magongona Ngai witũ twakaya tu Jehova twakaya tu tũgĩkaĩra rĩtwa rĩaku twakaya tu tũgĩkaĩra rĩtwa rĩaku we ũraririe na Jeremia we ũraririe na ndungata ĩno yaku we ũramenyaga nĩ njohe we ũramenyaga hatĩka-inĩ we ũramenyaga ĩrorete kũninwo nĩ thũ ciayo Ngai wakwa ũramwĩra agũkaĩre ona rĩu no ũĩ Baba marĩa matũgĩtĩire hinya no ũĩ marĩa matuohete no ũĩ marĩa Ngai ithe witũ tũtarahota no ũĩ korokoro-inĩ iria tũrĩ thĩinĩ wacio no ũĩ ruo-inĩ rũrĩa tũrĩ thĩinĩ waruo nĩ ũĩ Ngai wakwa twagũkaĩra tu twagũkaĩra tu twagũkaĩra tu twagũkaĩra tu twagũkaĩra tu twakaĩra rĩtwa rĩu rĩaku harĩa ũratwĩrire nĩ nyũmba njake mũthiringo harĩa atheru aku moragĩra makahonoka ithe tio twagũkaĩra Baba we ũĩ Ngai ithe witũ kĩrĩa tũigĩire we ũĩ rũciũ rwitũ nĩwe twakaĩra Mwathani twagũthaitha ũtukũ wa ũmũthĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai ndũgatũhĩtũkie ũkĩrathima andũ aku ndũgatũhĩtũkie ũkĩambararia andũ aku ndũgatũhĩtũkie ũkĩonokia kĩrĩndĩ gĩaku ndũgatũhĩtũke Baba ndũgatũhĩtũke mwene tha ndũgatũhĩtũke tu nĩ twagũthaitha ndũgatũhĩtũke tu ũguo nĩguo twagũthaitha ndũgatũhĩtũke tu reke tũkorwo hamwe nawe ũtukũ wa ũmũthĩ reke ũkorwo ũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩgetha ũgaĩre mũndũ kũringana na wendi waku Ngai nĩgetha ũgaĩre mũndũ kũringana na kĩrĩa erirĩirie Mwathani ũgaĩre mũndũ kũringana na kĩrĩa ũrona nĩ abatiĩ ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai nĩgetha arĩa matarĩ na hinya ũmahe hinya Ngai arĩa manyihanyihĩirwo wĩtĩkio-inĩ Ngai ũtuongerere wĩtĩkio arĩa mũthamaki wa thamaki tũnyihanyihĩirwo nĩ ũtaũku wa kiugo gĩaku Ngai Jehova thiĩ na mbere na gũtũiyũrĩrĩria na roho waku mũtheru ũthiĩ na mbere Ngai ithe witũ na gũtuthũra irima Baba iria ikũnyuo nĩ ng'ondu ciaku Baba iria ikũnyuo Ngai ithe witũ nĩ ndũrĩrĩ ithe witũ manyua magĩe na muoyo merirĩrie gũtũũra nyũmba-inĩ yaku Ngai merirĩrie gũtũũra hakuhĩ nawe Mwathani magũthaithage Baba nawe ũkamaigua magũkayagĩre nawe ũkametĩka nĩ ũndũ wĩ Ngai wewe Ngai ũkĩhoreria makũmbĩ mothe wewe Ngai ũkĩeheria ruo ruothe wewe Ngai ũkĩrũgamia arĩa magwĩte wewe Ngai ũkĩtirĩrĩra arĩa ngoro ciao cinamĩte wewe Ngai ũkĩarahũra arĩa metoro Mwathani wewe Ngai kĩmũrĩ kĩa andũ aku Baba wewe Ngai ũguo nĩguo ndĩretĩkia na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we ndũhana ta mũndũ ũrĩa weranĩra nĩ ũhingagia Ngai ithe ti ũragĩtwĩrĩra tũgwĩte na nĩ ũgũtuonia maũndũ manene ithe ti ũragĩtwĩrĩra tũgũkaĩra na nĩ ũgũtwĩtĩka Baba ũtuonie maũndũ manene na maũtugi Ngai maũndũ maya Mwathani ithe ti morĩire ndungata yaku na ithuĩ twĩ ndungata ciaku Baba tũhingĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai tũikũrũkĩre nĩ ũndũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki nĩwe mwene hinya na ũhoti nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo we wĩ Ngai wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene araika igũrũ matu-inĩ maraturũra thũmbĩ ciao Baba nĩ tondũ wa gĩtĩ gĩkĩ gĩaku kĩa ũnene magaturũra makiugaga gũthera nĩwe Ngai magaturũra thũmbĩ ciao magĩkwambararia Ngai magaturũra thũmbĩ ciao
magĩkũgoca Ngai, magaturũra thũmbĩ ciao magĩkũnyihiria Ngai. Na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai, ithe witũ ũũ nĩguo twĩrirĩirie gũkinyanĩria, ũũ nĩguo twĩrirĩirie gũkinyanĩria Ngai. Ithe ti mbara nyingĩ ũrũĩte tũkorwo haha Ngai, ithe ti mbara nyingĩ ũrũĩte Baba nĩgetha tuonekane, ithe ti mbara nyingĩ ũrũĩte nĩgetha kayũ gaitũ kambarane na kũrwe, ithe ti mbara nyingĩ ũrũĩte Baba nĩgetha tũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ, tũgũthathaiye tũtegũturwo Ngai. Ũngĩkinya kũrĩ wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ Baba, wĩna ruo rwa mwĩrĩ mwehererie, wĩna ruo rwa mwĩrĩ mwehererie, wĩna ruo rwa mwĩrĩ mwehererie, arĩa mena ruo rwa ngoro mehererie, arĩa mena mathĩna matiganĩte mangĩgiria makwambararie Ngai-rĩ, mehererie nĩ tondũ wĩ Ngai. Mehererie nĩgetha tuhote Ngai ithe witũ gũkorwo gĩtũmi-inĩ gĩaku Baba. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa ũgoci, ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa gũkũgoca, ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa gũkwambararia Jehova. Twagĩgũthaitha, twagĩgũthaithĩra ngoro citũ, twagĩgũthaithĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, twagĩgũthaithĩra meciria maya maitũ, twagĩgũthaithĩra kĩgongona gĩkĩ gĩaku, twagĩgũthaitha tu Baba nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ, tũgĩgũtũgĩria Ngai na rwĩmbo, tũgĩgũtũgĩria Ngai na rũgoco, tũkĩambararia thauti citũ na kũrĩ we, tũkiuga nĩ wagĩrĩire Baba, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ mwĩhokeku tawe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Baba
Hatuna mwingine wa kutukuza ila ni wewe Jehova. Mungu wa rehema, baba yetu, mfalme wa wafalme, wewe usiyeshindwa, wewe mtakatifu wa watakatifu, wewe uketie kwenye kiti chako cha enzi Jehova Jile. Ni wewe usiku wa leo Bwana, tunakupa sifa na utukufu Bwana, tunakupa sifa na mamlaka Jehova. Ndani mwetu mfalme ukajidhihirishe Bwana usiku wa leo Bwana. Mungu wa rehema, hakuna mwingine, ni wewe Bwana. Wewe kai wito mwadhani, kai mwako wito Jehova, kai kirigiriro wito weturume, kai yogone guatoe Jehova, kai maundo ine madhe mwadhani, kai yotare magwa baba, kai kioti mudhamaki wa dhamaki, kai yogone guatoratekia, ati otuko wa umothe, ni tondu wa hinya waku Ngai, ni tondu wa ukai waku mwathani, ni kuri na undu gwekeka, ni kuri na undu mwaro Jehova.
urekĩka mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku. Nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ gatũrũme urekĩka kũrĩ arĩa wĩthuurĩire. Nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Baba, tito ũtukũ wa ũmũthĩ, tito gũkorwo haha Ngai tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku. Na tunyihĩrie tiga wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai mũnene ma Ngai monene magai monene nagotire Ngai ogĩtawe Ngai wewe Ngai monene magai nagotire Ngai ogĩtawe
munene utakirigithania wi Ngai utakihingĩrĩrĩka mũthamaki wa thamaki wi Ngai utakĩrigĩrĩrĩka Jehova gatũrũme ka ũthingu wi Ngai kĩhoti maũndũ-inĩ mothe Jehova ũtukũ wa ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki torĩa ũratũmire iria itune rĩehere Isiraeli nĩ tondũ wa maguta maku mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ ũndũ wa maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata ciaku Baba kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani tũrandikĩre ũtukũ wa ũmũthĩ hatutazuiliwa hatutazuilika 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 katika jina la Yesu Kristo siku ya leo katika jina la Yesu Kristo sisi tutaibuka na ushindi katika jina la Yesu Kristo falme wa falme ni wewe tegemeo letu Bwana uratumire Israeli makirero hekai uratuma makirero rwa Jorodani Baba ni tondu ithanduku ria kirikaniro kiria marakuite Mwathani rwero agakomahingĩrĩria ni tondu wa kirikaniro kiria urekirite thiini wao haleluya siku ya leo hata sisi kwa sababu ya agano lako Bwana kwa sababu ya neno lako Mfalme hatutazuiliwa in the name of Jesus. Narikorwo watumura kanua gaku okure mndo kohigererio kwegwatira kirathimo kohigererio kwegwatira kiria gigiaku otuko wa umothe otuko wa gucenjerio muikarire otuko wa umothe otuko wa kwegwatira in the name of Jesus. In the name of Jesus. Narikorwo wetekera kwegwatira narikorwo wetekera kwegaira narikorwo wetekera kumomora hingo ciothe ciĩkĩrĩtwo nĩgetha ndũkegwatĩre kĩrathimo narikorwo wetekera kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũhingĩrĩria kĩrĩa gĩkũhingagĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ gĩtikoneka mweke ũtukũ wa ũmũthĩ gĩtikone handũ ũtukũ wa ũmũthĩ gĩtorio ũtukũ wa ũmũthĩ kĩage hinya ũtukũ wa ũmũthĩ kĩninwo biũ nĩgetha gĩtigacoke gũgũthĩnia itono ciothe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ikũhukio nĩ hinya wa Roho Mũtheru itikũrĩa irathimo citũ rĩngĩ itikũiya kĩrathimo gitũ rĩngĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aroka twamũkaĩra Ngai witũ nĩ aroka ũtukũ wa ũmũthĩ ndũgũikara ũrĩa ũingĩrire haha ũtukũ wa ũmũthĩ ndũgũikara ũrĩa ũtũrĩte rĩngĩ ihinda nĩ rĩkinyu rĩaku rĩa gũtwara ũrĩa rĩngĩ ihinda nĩ rĩkinyu rĩaku rĩa kwĩgwatĩra kĩrĩa ũtarĩ ihinda nĩ rĩkinyu rĩaku rĩa kũgĩa kĩrĩa wĩrirĩirie narĩkorwo wamenya mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ narĩkorwo wataũkuo my brother and my sister narĩkorwo wataũkuo ũtukũ wa ũmũthĩ wĩrekererie mbere ya Ngai wĩrekererie mbere ya Ngai wĩrekererie mbere ya mũthamaki wĩrekererie mbere ya Ngai mwene hinya wothe ni tondu wa kiugo kiria gi thiini wako siku ya leo usikubali kuzuiliwa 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 penya katika anga penya katika anga penya katika anga penya katika anga kwa msaada wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Ngai mwene hinya wothe kiugo giaku Ngai mwene na mwĩhokeku Jehova nĩkĩo kĩrereire ndungata ciaku atĩ no nginya merika rũĩ rwa Jorodani no nginya mekĩra rũĩ rwa Jorodani no nginya methiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro no nginya megwatĩra kĩrĩa merĩire nĩ tondũ Ngai witũ wĩna kĩndũ maigĩire kĩrĩa gĩgũbatara gũkua kĩrĩa megũbatara kũiganwo nĩkĩo nĩgetha ũthamaki waku wonekane nĩgetha hinya waku wonekane nĩgetha rwĩmbo rwa ũgooci rũinĩke ngoro-inĩ cia andũ aku Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai witũ tũtikũhingĩrĩrĩka irathimo-inĩ tũtikũhingĩrĩrĩka kuohoro-inĩ tũtikũhingĩrĩrĩka ndungata yaku yũke kũrekereria kĩrathimo ndungata yaku yũke kũrekereria kuohorwo ndungata yaku yũke kũrathima andũ aku Baba tũtiehingĩrĩrĩka kwamũkĩra kĩrathimo gĩaku tũtiegirĩrĩka kwĩgwatĩra kĩrĩa ũtũthuurĩire nĩ tondũ nĩwe ũtũthuurĩte Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtũthuurĩte Baba nĩwe ũtũthuurĩte na ũgatwamũra
niwe tuthurite Ngai nigo twitite baba ati ithuĩ akarũru gaka kanini ũgatwĩhokera thamaki Ngai oi nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai ũtaroraga maũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndũrarora maũthĩ ũkĩrathima muthenya wa ũmũthĩ ndũrarora marĩtwa manene ũkĩrathima muthenya wa ũmũthĩ ndũrarora Ngai ithe witũ kũrĩa tumĩte ũgĩtũrathima muthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa mwathani wakwa ndũrarora ũrĩa twĩhumbĩte ũgĩũka gũtwambararia Ngai muthenya wa ũmũthĩ gatũrũme ka ũthingu muthenya wa ũmũthĩ gatũrũme ka ũthingu muthenya wa ũmũthĩ Ngai wa Ngai ciothe Jesu gatũrũme ka ũthingu ũkatubaba nĩtũgwetereire na tũtikũhingĩrĩrĩka na tũtikũhingĩrĩrio nĩ tondũ mũgambo waku wĩ rĩera-inĩ nĩ tondũ mũgambo waku wĩ rĩera-inĩ nĩ tondũ mũgambo waku wĩ rĩera-inĩ. Hallelujah. In the name of Jesus, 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 you are our Father. When we are Ngai witũ when we are Mugai Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa twĩ mũharatĩ-inĩ waku Ngai twĩ kiugo-inĩ gĩaku mwathani Ngai ithe witũ ũrutagĩrwo magongona magagũkinyĩrĩra ũkarathima andũ aku baba twĩha mwathani kanitha waku ndũkũhingĩrĩrio kĩgongona gĩaku gĩtikũhingĩrĩrio nyũmba yaku ndĩkũhingĩrĩrio baba kiugo gĩaku gĩtikũhingĩrĩrio Ngai Jehova daimono kũrĩa igetete mĩguĩ yao nĩgetha cierekerio ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndũkũhingĩrĩrio daimono kũrĩa igetete mĩguĩ nĩgetha cierekerio ndungata ciaku mũthenya wa ũmũthĩ mĩguĩ yao twamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthenya wa ũmũthĩ mĩguĩ yothe twamiunanga tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo geithie na mbere na kũruta wĩra ũcio ũraruta geithie na mbere na gwĩka ũguo ũreka geithie na mbere na gũkinyanĩria baba ũrĩa ũharĩrĩirie Ngai thiĩ na mbere na gũkinyanĩria mwathani oya ithenya rĩaku baba oya ithenya rĩaku nĩ twĩrekereirie harĩ we thamaka mwathani thamaka Ngai witũ thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ thiĩ na mbere baba tuaka mĩnyororo ĩno yothe tuaka cioho ici ciothe Ngai tuaka Jehova tuaka mũthenya wa ũmũthĩ thũkangia wĩra ũyũ wothe wa ndaimono thũkangia Jehova nĩ ũndũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũguo nĩguo tũrandĩkire ati mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe kĩana ũtungata ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ baba mũthenya wa ũmũthĩ we destroy you in the name of Jesus we destroy you in the name of Jesus in the name of Jesus. Father, you are doing something. Father, unatenda baba yangu unatenda baba yangu unatenda baba yangu unatenda baba yangu unatenda endelea kufanya kazi yako Bwana imekuwa muda mrefu Bwana kazi yako Mungu wa Israeli imefungwa lakini siku ya leo Bwana kwa nguvu na mamlaka Bwana uliotujalia siku ya leo Jehova siku ya leo mfalme siku ya leo baba yangu siku ya leo muumba wa mbingu na nchi twĩharĩwe Ngai twĩharĩwe baba twĩharĩwe hinya witũ twĩharĩwe ũteithio witũ rekereria mũgambo waku ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Zaburi 29 nĩgetha Ngai wakwa mwathani wakwa ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku wonekane rekereria mũgambo waku Ngai rekereria mũgambo waku Jehova ũrĩa wĩna mwaki wa gũcina rekereria mũgambo waku Ngai ũrĩa wĩna mwaki wa gũcina rekereria mũgambo waku Jehova ũrĩa wĩna mwaki wa kũmomora kĩrĩa gĩothe kĩrũgamĩtio nĩ ngoma nĩgetha andũ aku matikone gwa kũhurũkĩra nĩgetha andũ aku matikone harĩ kũũrĩra nĩgetha andũ aku mwathani Jehova magithio kĩene no nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũtũhete Ngai mũthenya wa ũmũthĩ twandĩkĩre rĩera-inĩ rĩrĩ ona thĩ ĩno nyũmũ ona rungu rwa iria maroho ma ndaimono inyuĩ mũtũrĩte mũteng'eretie kĩgongona maroho ma ndaimono inyuĩ mũtũraga mũteng'eretie kanitha wa Ngai maroho ma ndaimono inyuĩ mũtũraga mũteng'eretie nyũmba ya Jehova mũthenya wa ũmũthĩ hamuna nguvu
hamuna nguvu, mumeshindwa, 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 mumeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Simama na miguu yako kila mmoja, simama na miguu yako kila mmoja, ndugu na dada yangu, simama na miguu yako ndugu yangu, katika jina la Yesu Kristo. Na uikala we igwete moto wa Ngai, uikala we igwete moto wa Ngai, uikala we igwete kanitha wa Ngai, uikala we igwete ne tondu wa Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Saitani ũmũthĩ ndũrĩ na kamweke, Saitani ũmũthĩ ndũrĩ na handũ, Saitani ũmũthĩ ndũrĩ na handũ, Saitani ũmũthĩ ndũrĩ na handũ. Ũguo nĩguo tũrandikĩrĩra, Saitani ũmũthĩ ndũrĩ na handũ, Saitani ũmũthĩ ndũrĩ na handũ, Saitani ũmũthĩ ndũrĩ na handũ. Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo. Saitani ũmũthĩ ndũrĩ na handũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wanatũnyita mĩgwate mahinda maingĩ, wanatũnyita mĩgwate maita maingĩ, wanatũkĩria wara maita maingĩ o mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mũhotani, Ngai witũ nĩ mũhotani, Ngai witũ nĩ mũhotani, Ngai witũ nĩ njamba, Ngai witũ nĩ njamba, Ngai witũ nĩ njamba. Nĩokĩte gũtũrũĩrĩra nĩgetha ũthamaki wake wonekane. In the name of Jesus, in the name of Jesus, Amen. in the name of Jesus. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyumba gũthekĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai akanyumba gũthekĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ikũro cia thĩ ciatagũyaki na mũthamaki Jesũ ndacioya. Ikũro cia thĩ ciatagũyaki na mũthamaki Jesũ ndacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkia na ngoro yaku na ciĩga ingĩ wĩna mahingũro. Waigua wĩtĩkia na ngoro yaku na ciĩga ingĩ wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyia na gũtungatĩra andũ na ũhoreri nĩmahingũrĩrwo. Kwĩnyia na gũtungatĩra andũ na ũhoreri nĩmahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mũtikahumbwo kanua na yaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mũtikahumbwo kanua na yaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango
asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutikahubwo kanua nake. Mwathani agocwo. Tutikahubwo kanua nake. Ni ihaki rere kuri uraruta. Mwathani arogocwo. Nikagirio tumule kanua gaku. Uge Jehova ni mwaki. Bwana asifiwe. Na siku ya leo moto umewaka siku ya leo. Moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Roho. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya. Moto umewaka. Moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya. Moto umewaka. Tumwimbie Mwokozi. Tumwinue Mwokozi. Moto moto umewaka. Moto moto kazi ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya. Moto umewaka. Tumsifu Mwokozi. Moto umewaka. Tuimbe haleluya. Moto umewaka. Moto moto umewaka leo. Moto moto kazi ya Yesu. Moto moto umewaka leo. Tuimbe haleluya. Moto umewaka. Moto moto umewaka leo. Moto moto kazi ya Yesu. Moto moto umewaka leo. Tuimbe haleluya. Moto umewaka. Tumwimbie Mesia. Moto umewaka. Tumwimbie Mwokozi. Moto umewaka. Moto moto umewaka leo. Moto moto ni kazi ya Yesu. Moto moto umewaka leo. Tuimbe haleluya. Moto umewaka. Mwaki waku kigogona kia matu-ini niguo twakitie nyumba-ini ino yaku Ngai. Mwaki waku muthamaki wa thamaki niguo twakitie kigogona-ini giki Ngai. Uyu tu wa gutunganio na ngo Mwathani, no ni mahoya na kigo giaku Jehova, na rwimbo rwa guguthathaia Ngai. Undu ucio rakenia ngoro yakwa Baba, ni kumenya niguo undu uria turehire giikaro-ini giki Ngai. Na tondu ni utuhete hinya na wathani Mwathani, atori uturaga muoyo daimono ciothe Baba irokiraki twambararia ritwa riaku. Daimono ciothe Mwathani irotorio Baba tuteithie ritwa riaku. Daimono ciothe gaturume iroaga handu Jehova twambararia ritwa riaku. Turi andu ohore Mwathani tutugeria ritwa riaku. Turi andu ohore thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai arogocwo. Ngai witũ arotĩo. Ũtukũ wa ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtũkire gwĩka tiga gũthaitha Ngai witũ ũcio watwĩra tũmũkaĩre, na nĩegũtuonia maũndũ manene ma ũtugi marĩa tũtoĩ. Mwathani arogocwo. Ndirakena nĩ kũmenya kwĩ maũndũ tũtaroĩ, atĩ hinya na wathani moko-inĩ maitũ kũgerera kwaria kũrĩa tũkwaria na wamũrani ũrĩa twamũrĩtwo naguo. Hinya wa Ngai witũ ũkaharũrũka ũgatoria ndamathia. Hinya wa Ngai witũ ũkaharũrũka ũkahota ngoma na mawĩra make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egwĩka ũguo. Amen. Hallelujah. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ
Oguo niguo twoiga twembere-ini yaku utuko uyu wa umuthi twetikia Ngai ni waigua na ni waturathima Mwathani twetikia hinya waku wi hamwe na ithuĩ kigongona kia matu-ini ni thengio Ngai ni tondu wira uria urutaga baba gutire mundu ungikugiririria urutaga wira uria ukuona wagiriire muthamaki wa muoyo wakinya baba ni gugiginyanira Ngai ithe witu watha agiginyani ni megwatagira kia hinya Mwathani na ithuĩ twĩ mbere-inĩ yaku na nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩama twetĩkia nĩ twagwatĩra ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ witũ twetĩkia nĩ twagwatĩra ũtonga mũnene thĩinĩ witũ twetĩkia nĩ twagwatĩra hinya mwerũ thĩinĩ witũ twetĩkia nĩ watũkũmĩra cianangi thĩinĩ witũ twetĩkia nĩ wakũma ndaimono nĩ ciakũmĩka twetĩkia Ngai wĩ Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ ũtũraga ũrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũgũtũra ũrĩ Ngai kĩgongona kĩama na kuma rĩu gũthiĩ na mbere mũthamaki wa thamaki nĩ tũrĩrahaga hinya wa rĩtwa rĩaku tondũ nĩ watwĩkĩra mũthĩnjĩri mwega nĩ thengio kĩgongona kĩama thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ o mũndũ nĩ oĩ moko make na igũrũ Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũcio mũthamaki mwega tuoete moko maitũ na igũrũ twĩ mbere-inĩ yaku twĩ ngwatanĩro twaiga gũtirĩ revenge ona ĩmwe ĩgũthiĩ na mbere Mwathani thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa tũtigire Mwathani gũtirĩ revenge mawĩra-inĩ maitũ gũtirĩ revenge athuri-inĩ aitũ gũtirĩ revenge atumia-inĩ aitũ gũtirĩ revenge ciana-inĩ citũ gũtirĩ revenge cikaro citũ gũtirĩ revenge motungata maitũ gũtirĩ revenge kũrĩ kĩrĩa ũtũhete Ngai ona kĩrĩa ũrerekeire gũtũhe Mwathani nĩ twaregana na revenge o yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ roho mũtheru twaregana na revenge ciothe twaregana na mĩrimũ yothe twaregana na ũru wothe twaregana na maũndũ mothe moru twaiga Ngai nĩwe wĩ Ngai nĩwe ũgũtũra na nĩwe ũtũrĩte wĩtagwo ndũire o ta ũrĩa ũtũraga twaiga gũtirĩ oru ona ũmwe ũgũkora wĩra waku Mwathani nĩ tũgiginyanĩte ihinda inene nĩ tũhingĩrĩirio ihinda inene nĩ tũgirĩrĩirio ihinda inene na ũmũthĩ nĩwe wĩ wĩra-inĩ gũtirĩ kũrigĩrĩrio Mwathani wĩrutĩra wĩra ũrĩa ũkwenda kĩrathimo gĩaku kĩrakia ũrĩa ũkwenda wĩrathimĩre ũrĩa ũkwenda hitha ũrĩa ũkwenda Ngai wa Ngai ciothe ĩka ũrĩa ũkwenda baba tondũ nĩwe wĩ wĩra-inĩ Mwathani
twambararia moko maitũ twaiga gũtirĩ ngai ũngĩ tawe twaiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku twaiga gũtirĩ hoti ũngĩ ta waku twaiga gũtirĩ ngai ũngĩ tawe wewe ngai wewe ngai wewe ngai wewe ngai wewe ngai wewe ngai maũru mothe nĩ matoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo magwati mothe nĩ matoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ikuũ ciothe nĩ ciatoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo indo citũ nĩ ciarekererio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo thengio nĩ kamweke gaka Ngai thengio nĩ gũtũhingũra maitho thengio nĩ gũtũhingũra matũ thengio nĩ gũtwenda Ngai nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twagũkumia mũno nĩ thengio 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 arĩa arwaru nĩ mahona arĩa arwaru nĩ mahona arĩa arwaru nĩ mahona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru arĩa arwaru nĩ mahona onania nĩ warekererio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrĩro kĩrĩa tũtũrĩte tũrĩrĩte nĩ gĩakinyio mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai nĩwe wehonera njĩra nĩwe ũkwĩrutĩra wĩra ũrĩa kwenda ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ mũthĩnjĩri mwega twaneana ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ o harĩa arĩ Ngai nĩ ũmũĩ na marĩtwa mũrĩithio mũgitĩre no mũmenyerere twamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo twahitha indo ciake thakame-inĩ ya Jesũ Kristo ũtungata wake kĩgongona ndũkareke ũhutio Mwathani nĩ twaũhitha ithaa rĩrĩ nĩ twaũhitha ithaa rĩrĩ tiga kũrekereria arĩa moru ahutie ũtungata wake nĩ twaũhitha nĩ twaũhitha nĩ twaũhitha kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtikaiywo nĩ thĩ nĩ twarega nĩ twarega nĩ twarega nĩ twarega twĩ mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri mwega twaiga Ngai wa ngai ciothe mũhithe mũthamaki mwega makĩria ma mothe ũhithe kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake Ngai wa ngai ciothe ihinda rĩrĩ wĩra-inĩ Mwathani hitha kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake tiga kũreka kĩirigĩrĩrwo Mwathani nĩ twagũthaitha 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 Ngai nĩ twagũthaitha Mwathani nĩ twagũthaitha mũthĩnjĩri nĩ twagũthaitha Ngai wa ngai ciothe nĩ twagũthaitha kĩgongona kĩama nĩ twagũthaitha mũthamaki wa thayũ nĩ twagũthaitha mũthamaki wa matu-inĩ nĩ twagũthaitha rũcinĩ hwainĩ ũmwega twagũthaitha Ngai wa ngai ciothe tondũ wathaithwo nĩ waiguaga Ngai nĩ twagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ mũiguĩre tha tondũ nĩ ndungata yaku ũmwe na marĩtwa Mwathani ũmwe akiumagara na akĩhũndũka we nĩwe Ngai mũtũrĩre-inĩ wake we nĩwe kĩambĩrĩria gĩake Mwathani gĩtagatĩ gĩake nowe Ngai ona kĩrĩkĩro gĩake nĩ tũretĩkia atĩ ũgũkorwo ũrĩo Ngai twagũthaitha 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 mũthamaki wa thayũ twagũthaitha mũthamaki wa matu-inĩ twagũthaitha Ngai wa ngai ciothe Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ watwĩkĩra ũndũ onake mwĩkĩre ũndũ Mwathani nĩ twagũthaitha kĩgongona kĩa muoyo twagũthaitha Ngai wa ngai ciothe werũ-inĩ wa nduma Mwathani nĩ twagũthaitha Ngai ũtukũ-inĩ wa nduma Mwathani mũtũrĩre-inĩ wake nĩ twagũthaitha ndũkae kũmũtiganĩria nduma-inĩ Mwathani ndũkae kũmũtiganĩria ũru-inĩ Mwathani ndũkae kũmũrekereria shaitani Mwathani nĩ twagũthaitha Ngai wa ngai ciothe nĩ twagũthaitha kĩgongona kĩama ĩtĩkĩra Ngai wa ngai ciothe kũigua makaya na mathaithana maitũ marĩa tũragũthaithĩra twĩ kĩgongona-inĩ atĩ we Ngai nĩ watũrĩte we mũrĩithi wake ona rĩu mũrĩithia no mũgitĩre mũmenyerere Ngai wa ngai ciothe mwĩke maũndũ mega na motugi twagũtĩĩa na twagũkumia twakwambararia na twakũnenehia twakwenyihĩria Ngai wa ngai ciothe tondũ Ngai nĩ tũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku nĩ tondũ waku Ngai wa ngai ciothe kũmũhĩtũkĩra ũkamũhũthĩra Mwathani
na ithuĩ nĩ tũragũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũmũgitĩre na ũgitĩri wa mwanya. Kĩgongona kĩama nĩ twĩtwo mweri mũritũ wa mweri wetano, kĩgongona kĩa riri na kĩa matu-inĩ we mũrĩithi wa thayũ, twarĩra twĩ mbere-inĩ yaku na twagũtĩĩa na twagwĩta atĩ Ngai ndũgũtũrekereria ũru-inĩ. Twagũthaitha mũthamaki wa thamaki, ndũgũtũneana kwĩ nyamũ Mwathani, ndũgũtũneana kwĩ ndaimono Mwathani, ndũgũtũneana gwĩ shaitani Mwathani. Nĩ twagũthaitha Ngai, nĩ twagũthaitha kĩgongona kĩama, twagũtĩĩa na twagũkumia ona twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Twoiga wĩ mũtheru na wĩ hinya, ũrĩ ũhoti na ũrĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ twagũtĩĩa Baba. Arĩa marĩ mathibitarĩ Mwathani, nĩ tũĩ na weka ũndũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Arĩa tũĩ na arĩa tũtũĩ Mwathani, nĩ tũĩ nĩ weka ũndũ kĩgongona kĩama. Arĩa marĩ mĩciĩ marĩ arwaru Mwathani, tũĩ nĩ weka ũndũ kĩgongona kĩama. Nĩ tondũ nĩ watwĩra nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ Mwathani, na nĩ tũĩ nĩ wawĩka nĩ tondũ wĩ Ngai. Twathathaia rĩĩtwa rĩaku na twagũkumia Baba, tũkĩerekera kũigua kiugo gĩaku Ngai. Tũtũmanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, tũkinyĩrie wega waku na tha ciaku Mwathani. Reke Ngai ona arĩa atigarĩte akuohorwo tuohore nĩ tondũ wĩ Ngai, na arĩa mekuohorwo nĩ kiugo gĩaku Ngai wa Ngai ciothe. No tũrĩgocaga rĩĩtwa rĩaku na no tũrĩrĩkumagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Yesu akumio. Amen. Kei tũikare thĩ tweterere kũheo kiugo kĩa Ngai nĩ ndungata ya Ngai Pastor Wainaina oke atwĩre ũrĩa Ngai arenda, na ithuĩ nĩ tũkũigua. Twaigua mũgambo wa Ngai no tũgwathĩka nĩ ũrĩa Ngai egũtwĩra. Hallelujah. Kei tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ nĩ tondũ wa wega wake, nĩ tondũ wa tha ciake, nĩ tondũ wa hinya wake, ona nĩ tondũ wa ũhoti wake. Hallelujah, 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 hallelujah. Ngai amũrathime mũno. Gakorwo rĩrĩa theru makaingĩ na magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe. Ngai nĩ ngwenda gakorwo She
uturehete thiini wa nyumba yaku mwathani nigetha tukugoce tukuhoe tuguthaithe mwathani na nitui ni ugutuigua wi mucii wa matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turete kuigua kiugo giaku ki muoyo turahoya Jehova mwene hinya wothe ngoro citu ciharirike niwe tukiharirika ni tondu wa uthinjiri mwathani reke Ngai itu matu maitu makuigue na makumenye na magweterere ni tondu wa muoyo wa tene na tene thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen amen and amen. Andu ni makuhiririe iti ici itari andu ni tondu ithuĩ twihokeirwo utuku wa umuthi ucio takinyite githaa giki gia thaa 5 no eguka na ni eguka thutha waku karibuni tukuhiririe iti cia mbere nigetha na twikanire urugari ni tondu no gukiri na kaheho amen. Tukuhiririe iti icio cia mbere na Ngai ni egukurathima nigetha tuthie na mbere na kuigua kiugo kia Ngai. Maritwa makwa ni Pastor Wainaina toguo muigua Kristo wa Ngai ni muhonokia wa muoyo wakwa na ndiramenya ati ni muoyo njitiirwo na ngamenya uhoro wa muoyo ni guthingata ni kwaga toro ni tondu hindi ria matuku marithira ni ndiremwo ni guka kigongona-ini matuku mathira ni kukagia na uhoro wa kuhuruka na mwathani koguo ihinda riri tuhetwo mihumu hindi ino twi na nyama njigu reke ituke thiini wa nyumba ya Ngai tutekurorana ni tondu o mundu ni muoyo etiirwo koguo ni ngeneire uhonoki wa Ngai na gukorwo ndi kigongona-ini kia Theophilus njatha-ini ngacokia ngatho ni tondu utugi wa Ngai ni tondu utugi ucio ni munene makiria na ngacokia ngatho ni tondu we waki ukinyite thiini wa kigongona giki nigetha tunyitanire hamwe nawe na Ngai ti uingi nyambe nguririkani uguo Ngai aroraga tu ngoro iria iramumatha no horo wa kumwitigira na kunyiha koguo ndukarore mundu ucio ungi utanoka na no ukiri no hinyiriku hihi wa mbeca na maundu matiganite na ndetikia acio maratwirora me mucii no maratuhoera na tukanyitanira nao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen. Ndireciria uhoro wa mundu wetagwo Saulu waturaga nyariraga andu a Ngai na matuku-ini ma marigiririo ni agirire no uhoro wa gucemania na Kristo na agicenjio mehia make magituika akuoherwo ngacokia ngatho ni tondu wa wira uria ndungata ti Saulu yarutirwo ni Ngai ngacokia ngatho ni tondu wa mundu muici umwe wambanirio na Jesu Kristo maumite kuragana no hindi ria kaire mwathani akimuhonokia na agituika wa guthie roho wake ugituika wa guthie kuria maroho maria matheru mathiaga muthenya wa umuthi ni ndiretikia ati twi mbere ya Ngai ni aratuona na ni aratwiciria maundu mega na mathayo twetikira guikara ta kiugo kia Ngai na he muini umwe he munabii umwe wetirie rwimbo ni tondu raini ndia hingukite ndiikurukite etagwo Elija kana Elisha kiuga kinanda ni kiinio nigetha raini iki atia iharuruke amen. 302 rwimbo 302 nyimbo ici cia nyimbo cia kiroho ici njeru 302 tuine rwimbo ruu nigetha raini iki atia amen. Jehova ikuruka kirima gia Sinai riathani ria mbere ririathanire oigire niĩ Jehova Ngai wanyu ndagwatha ndũkanagie na ngai ĩngĩ nĩ ndĩ ngumbũra nyumbũre ndĩ mũira wa Kristo menya gũkehoka ngai cia gũkũ thĩ na ndũkanehoke ngai cia rĩũmba na ndũkanehoke ngai cia mĩhiana thiĩ thĩ Jehova Ngai ũrĩ ũirũ nĩ ndĩ ngumbũra nyumbũre ndĩ mũira wa Kristo rũgama wĩhande na magũrũ maku ngumbũre wĩ mũira wa ũhoro wa ma ta ũrĩa Jesũ oigire nĩ mũra
Kristo nĩ tondũ nĩwe ũtwĩtĩte wĩra-inĩ ũyũ, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ndĩ ũmwe wa mũira wake, na hotithĩtio nĩ Roho wa Ngai nĩ ekũndeithia gũtoorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kuoherwo mehia, nĩ tondũ nĩ tũrabatara kuoherwo mehia. Amen. Nĩ tondũ mũndũ nĩ mwĩhia, niĩ nawe tũrĩ ehia, nĩtha tũiguĩrĩirwo twĩhagia ndagĩka ithaa ona mahinda o mothe tũkoragwo twĩna wĩhia, na rĩu rĩ nĩ tũrabatara kuoherwo nĩ Kristo wa Ngai. Amen. Na tũkĩohagĩrwo ona ithuĩ no nginya tuohanĩre. Amen. Tuohere andũ arĩa matũhĩtĩirie kana arĩa manatũhĩtĩria, nĩ tondũ ũguo nĩguo Kristo wa Ngai arenda mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũririkana niĩ ndioĩ kuohanĩra. Amen. Ndarĩ mũũru tu, mũndũ angĩangũthire no nginya naniĩ ndĩmũgũthe. Amen. Tondũ ndioĩ gwĩka atĩa, ndioĩ kuohera. Nĩ ndirikanaga mũndũ ũmwe wanjikĩtie rũkobi. Amen. Rũkĩhuruta maitho hanini, no rũkĩhuruta ũguo arĩ thĩ. Amen. Tondũ ndioĩ gwĩka atĩa. Koguo nĩ tũrabatara mũno tũtiunwo nĩ Ngai nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kuohera, kuohanĩra. Amen. Na ona tuohanĩra nĩ kũrĩ maũndũ Ngai egwĩka, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtiũkaga oro ũguo tũhũ. Amen. Ũndũ ũyũ no woneke ta ũtarĩ na hinya mũnene, no mũmenye warĩtio kuuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tũgĩe na ũhoro wa kuohanĩra. Na tuohanĩra, Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ona thĩinĩ wa kĩgongona gĩake, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Na nĩ ngwenda tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 18 mũhari wa 21 na 22. Mathayo 18 mũhari wa 21 na 22, nĩgetha tũigue ũhoro ũcio wa kuohanĩra. 21 na 22, namba cia magũrũ-inĩ 11:26, tũigue ũhoro wa kuohanĩra, kũrekanĩra. Na nĩ ngũthoma 11:26 mũhari wa 21 na nĩ chapter 18. Hĩndĩ ĩyo Petro agĩũka kũrĩ we akĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, mũrũ wa angĩnjĩhia manjĩhia maigana ngĩmuohagĩra? Ũyũ nĩ Petro wathi kwĩ Mwathani, nĩ tondũ hihi Petro ahanaga ta niĩ nawe nĩ ahĩngagwo nĩ mũtũrĩre ũyũ, tondũ Petro nĩ mũyarĩ wa kũhiũkĩrwo. Mũririkane nĩ watinĩtie ngombo ya mũthĩnjĩri Ngai gũtũ, koguo mũndũ gwĩtwo Petro arĩ wa kũhiũkĩrwo. Ahanaga ta niĩ nawe, na gũkĩgĩa na ihinda agĩtinia mũndũ gũtũ, na nĩ harĩ ona tũvituko tũngĩ ekĩte Petro. Koguo agĩthiĩ kwĩ Jesũ akĩmũria, na korwo nĩ kuohanĩra Mwathani, ingĩohanĩra maita maigana? Nĩ maita mũgwanja? Nĩ maita mũgwanja? Akĩũria Jesũ ũguo. Na Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ndigũkwĩra atĩ no kinya maita mũgwanja, no rĩrĩ kaba 70 maita mũgwanja. Amen. Akĩheo ithabu rĩu twaheo ũmũthĩ nĩgetha twĩcirie twagĩrĩirwo nĩ kuohanĩra maita maigana mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Kristo amwĩra ti maita 70 me maika, nĩ maita mũgwanja, maita 70. Na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ ndiramenya kana nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi kana nĩ ibuku rĩa Ayubu, matukũ ma mũndũ nĩ magere na magatuĩka matukũ ma mũndũ marĩa tũtũraga thĩ nĩ matukũ mĩaka 70. Andũ ta Methusela nĩ matũrire matukũ maingaingĩ 900. Andũ ta Ibrahimu nĩ matũrire, no o ũrĩa mehia marathi makĩingĩhaga mĩaka ĩgoka ĩtinĩtio, na ngetĩkia itũ ndĩgũtinio, nĩ tondũ twambĩrĩria kuohanĩra githĩ tũtigũikara wega? Twambĩrĩria kuohera andũ arĩa matũhĩtĩirie nĩ tũkũgĩa na gũikara wega? Jesũ akĩmwĩra, no rĩrĩ nĩ kaba 70 maita mũgwanja. Na tuona
roho wa Ngai Kristo wa Ngai arauga twagĩrĩirwo nĩ gũikara matukũ maigana 70. Ayubu akĩaria kana Daudi akĩaria kuonekire nĩ matukũ 70. Koguo Jesu akĩaria augire maita 7 kiumia gĩkoragwo na maita maigana na thikũ cigana thikũ 7. Koguo thikũ 7 maita 70. Mũtũrĩre waku wothe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka atĩa ũkĩohanĩra maita 7 maita 7 na maita 70. Koguo tutikariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio nĩ tondũ kuohanĩra nĩ kĩndũ kĩna bata mũno. Maita 490 no kũratarĩka nĩ tondũ per week kiumia kĩmwe kĩna thikũ 7 times 70 nĩ ithabu iritũ hanini otogũrĩrerwo. Koguo o mũthenya nginya ũgakinya mĩaka 70 na arĩa mekũheo bacici matũre mekaga atĩa mohanagĩra. Koguo ũndũ ũcio nĩ ngwendaga tũũnyite nĩgetha tũtuĩke andũ athiku a kũmenyerera ũhoro wa kuohanĩra, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio ũrathiaga na mbere nĩ ndĩronagio kũrĩ andũ megũka kĩgongona gĩkĩ na nĩ mararĩra nĩgetha moherwo. Amen. Na roho wa Ngai ndahĩtagia. Koguo nĩ mararĩra nĩgetha meke atĩa we ndũgakorwo wa kũmatuĩra cira kana kũmorota, nĩ tondũ ũcio nĩ roho wa Ngai ũrona atĩ andũ acio nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. O ũrĩa kũrĩ we ndũkamake nũ ũgũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ akĩrĩraga anyihĩte, we ũikare tu wetereire na ndũkamũkue ũru na ndũkarie ũru. Amen. Tweterere ũrĩa Ngai arenda gwĩka. No rĩu rĩ ona agĩkaga rĩ nĩ nginya twambĩrĩrie nawe, nĩ nginya wambĩrĩrie na andũ anyu arĩa mũtaranagĩria, nĩ nginya wambĩrĩrie na gwaku nyũmba nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũkinya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ndĩrenda tuone mũndũ ũtohanagĩra, mũndũ arĩ na ũru mũingĩ mũno ndohanagĩra na arĩ ndungata ya Ngai nene mũno yaitĩrĩirio maguta. Toguo niĩ nawe tũitĩrĩirio, nĩ tũitĩrĩirio maguta. Amen. Kuma twaciarwo nĩ twaitĩrĩirio maguta torĩa Jeremia aitĩrĩirio. Koguo twĩna maguta ma Ngai thĩinĩ witũ, na angĩkorwo tũtirĩ na kuohanĩra ũndũ ũcio no ũkorwo ũtarĩ mwega. Na nĩkĩo ndĩrenda tũthome mũndũ ũcio tohanagĩra nũ na nĩgetha ũmũmenye wega. Na arĩ na maguta maingĩ mũno no ndohanagĩra. Koguo ndĩrenda tũmenye nĩgetha tũikare twĩmenyereire mũno ũhoro wa kuohanĩra. Na tũrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 18 na mũhari-inĩ wa 19 nĩgetha tũigue kana nĩ Jeremia ũtohanagĩra kana nũ. Tondũ kwĩ maũndũ ithuĩ tuonaga ta tũkona tũrĩega mũno na rĩngĩ nĩ tũthiĩte tũgakirĩrĩria nĩ tondũ tũtirohanĩra. Na nĩ wega kuohanĩra nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo noguo Ngai egũka na atũteithie na tũringie na tũkinyie gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ tondũ nĩ tuohanĩra. Koguo nĩ ngũthoma nĩ thĩinĩ wa Jeremia 18 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 905 na nĩgetha tũigue Jeremia maũndũ marĩa aririe nĩyo ya hau mũico 18 mũico-inĩ, na nĩgetha mũigue andũ a Ngai tũtigũikara toguo. Nĩ ngenagĩra Archbishop tondũ ndakoragwo na ũru na mũndũ, nĩ ageragia gũcunga rũrĩmĩ rwake mũno thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tondũ nĩ aramenya maguta marĩa enamo. Angĩkwĩra ũrothiĩ kũharagana ũguo nĩguo kũngĩthiĩ. Nĩ aramenya wega mũno angĩhũthĩra kiugo gĩtarĩ kĩega no nginya kũrĩgĩa na thĩna thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Koguo nĩ angenetie nĩ tondũ nĩ akoretwo very careful na ũhoro wa ũtungata, na o ũrĩa ugaga ndathinĩkanagia andũ ũguo nĩ nyonete ndĩna ũira mũnene, nĩ tondũ andũ ta ithuĩ twarakara twahanaga Musa akora andũ makĩhia kuĩte maathani 10 akĩmahuruja. Amen. No rĩu nĩ tondũ twĩna ndungata ĩratũruta ũhoro wa gũikara wega kwa Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũraka ngoro yakwa na ngerirĩria gũtungata na ngerirĩria narĩ korwo ndokĩte kabere nĩgetha ngorwo ndĩ evangelist mũnene. Amen. Ĩkauga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria we Jehova. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ũra address Ngai, na rĩu aramu address ena marakara. Ũthikĩrĩrie mũgambo wa andũ acio tũragiana nao. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia nĩ agianaga na andũ
na riu arera Ngai athikiririe mugambo ngeciria mundu ta Jeremia ni tondu ari ndungata ya Ngai nare na iheo ciari na hinya muno mundu gwetwo Jeremia ungiamucukire wirwai ni aiguaga haha ungiamucukire wi okuria guothe ni aiguaga koguo akira Jehova mwathani tathikiririe andu aya turagiana nao ni tondu akiri muhe ihinda riri githe wega wakirihwo na uru ni tondu Jeremia ari ndungata ya Ngai aturaga rutaga wira wa Ngai agikiuria Ngai atiri mwathani ni undu magangathi unjiraga njike ngeka riu ningi ni gwakinya hindi andu aya ni manjaririire o toria ona nie nawe twaragirirwo ona ndungata cia Ngai agikimuria atiriri mwathani anga no urihe wega na uru koguo ni kuri na uhoro ucio wa kwaririrwo no nie nawe muthenya wa muthi ni tondu ni twero tutikerihirie rekei twimenyerere muno ona twariririo ni gukorwo ngoro yakwa ni kwenja mamienjeire irima taririkana uria ndarogamire mbere yaku ndimariririe maundu-ine mega nigetha ngiriririe marakara maku matikamakore Jeremia akiririkania Ngai hindi arogamite mbere yake akigeria kuthaitha Ngai nigetha marakara ma Ngai matigakinyirire andu koguo ari na kihoto arogamagia mbere ya Ngai no thina ni atiriri maguta maria mari na muthuri u kana mwanake uyu ri maguta maria wina mo muthenya wa muthi kana maria ndina mo ri ni muthina tungirekereria nimi citu ituike cia kuruma andu tungirekereria nimi citu cikare ikiaria maundu matari mega megi andu undu ucio no ukorwo wina thina muingi muno ne 21 wikauga atia tondu ucio rekereria ciana ciao ciuragwo ni ngaragu na urekererie inino na hiu cia njora tonei muitiririo maguta wa Ngai ni acamuka ni arakara arauga ciana ciao ciekwo atia inino na ruhiu rwake ona ikue niki ni ngaragu na muririkane mundu uyu ni mundu muitiririe maguta nikio ndirauga tugie no horo wa kurekanira andu aria tuitiririo maguta kwi maundu tungiaria makorwo me thina muririkane Jeremia ni aitiririo maguta no ciugo iria hoya Ngai ni tondu ni magianite na andu ni athumburitwo ni andu aramathiriria o gukua kinya ciana ciao onao aka ao ureke mage ciana na matuike andigwa na ureke andu ao maninwo ni gikuo onao anake ao moragwo na hiu cia njora itaini ni anina bururi mugima amen maguta ma mundu gwitwo Jeremia ni aria ciugo nditu muno na mutikone Ngai tataraigua ni aiguire ni tondu mundu ni muitiririe maguta auga nginya ciana citu ininirwo ku cininirwo bara-ini na atumia mage ki nigetha makorwo mena ruo tainei mundu itiririo wa Ngai wa maguta agiathiriria maundu maritu ni ruo ruria agereirio ni andu kiro iguo kiumite nyumba-ini ciao no hindi iria ukamatwarithiria mbuto ya athigari imakorere na kiguo ni undu ni menjete irima niguo manyite na makahitha mitego ya kunyita maguru ni mahoya maritu na ni mahoya moru na ni wega tuikare tumenyereire ni micitu ni tondu wa andu aria maturigiceirie uhoro wa honokio ti uhoro ati wa gikeno hingo ciothe ringi ukenaga kiumia maita meri kana matatu koguo niturigiceirio ni andu oru niturigiceirio ni andu aganu niturigiceirio ni andu matwaragiria maundu moru muno no rekei ni micitu tucinyite nigetha tutigatuike akurekereria uru ukore andu aria maturigiceirio ona korwo mari ehia ona uria mari rekei tukorwo twimenyeire muno mundu gwitwo Jeremia ni arutire wira utari mwega nayo 23 kauga atia no riri we Jehova ni uicira wao wothe uria manjiragira wa kunjuraga tiga kumohera uru wao ona kana uhure mehia mao matige kuonwo niwe no riri marong'auranio magwethi mbere yaku kimeke uguo hindi iria ugakorwo urakarite ni ahoya mahoya maritu na mahoya moru mahoya maritu na kauga ndukamohere kurwaga gutuika uguo thiini wakwa na thiini waku
nigetha tuhote kuruta wira wa Ngai uyu wega ni tondu Kristo wa Ngai arokire kurehe thayo ati Kristo akauga wa guthorothia ruru oneane ruriku riu rungi onayo guthu no ni muiguanie na ndahanaga Jeremia ati mundu kunjikia ruhi uguo ari thi amen ni tondu ndakirio mundu utamenyete Ngai na riu kuma ndamenya Ngai riu ngikoro ndi muhoreri na ngenda guturania na Ngai nigetha ngona muo wa tene na tene riu Jeremia imwe na muhari wa kenda nigetha tuigue Jeremia tondu aruta uru uri tareke tuigue maguta maria itiriirio ni tondu ona ndauga we muitiririe maguta na mumenye hindi wa itiriirio maguta ni ciugo ekirirwo kanua ni hinya aheirwo na ni wira aheo na riu tuona eno ni chapter 1 na chapter 18 na ndari arakinya chapter 50 o irorete 60 ni ambiriria ni arumana ni namba 882 nigetha tuigue uhoro ucio nigetha tuumenye tondu ni micitu ni twagirwo ni gucicunga muno ona ni kabokire waigua andu ni makuhitiria ni kabokire ni tondu maguta maria winamo ndukamaire oro uguo maguta macio no make maundu moru muno ta mahoya ta mau mahoirwo ni mundu gwitwo Jeremia hindi yo Jehova agitamburukia guoko akihutia kanua ningi Jehova akinjira u atiriri ni gwikira ndagwikira ndumiriri yakwa kanua encounter na mwathani ni undu munene muno ni undu wa hinya muno muno gucemania na Ngai na agekira ciugo ciake kanua ndumiriri yake kanua undu ucio ti kaundu oro uguo tondu andu aya mundu etitwo tofauti na uria ungi kuguo mundu athurwo ni Ngai we mwenyewe one umuthi niguo ndagutua munene wa nduriri ona wa kundu kuria guthamakagwo ni athamaki nigetha uharaganagie mundu gutwe Jeremia he handu haragania nuona ni hinya hetwo ni Ngai ni uri ero aharaganagie na haria twathoma 18 ni muigua he maundu eka matari mega athiriria andu acio mauru maingi muno ni mukuona Ngai tata kuigua ni ekuigua na uhehenjage ni ahehenja na kanuaga na ni kondomiriri ekirwo na oninanage ni aninana ona rimwe ni ndiuragia Jeremia ni akona muo amen tondu athurwo ni Ngai na wira uria heo amen na ungauranagie ningi ucokage gutiranirira ona kumaniriria wira ucio ni wira muritu muno ahetwo na Jeremia ni ahurukire koguo Jeremia wa muthi ni nie Jeremia wa muthi ni we na ni turabatara muno tumenyerere ni micitu nigetha tutikarorererie andu mwaki utari mwega thiini wa miturire yao amen kuhota gukorwo thiini wa itura riaku kana thiini wa itura riakwa ni tondu he mundu wa ndakaririe ni kuri maundu maroneka ni kuri ikuo ironeka ni tondu ni turekereirie nemi citu tutire na uhoro wa kuhanira Jeremia ona agirirwo ni gukorwo ni worahunjaniria uhoro wa kuhanira nigetha andu aria mamuhitirie ni tu ni aramenya uriturie naguo ni tu ni aramenya maguta maria namo agirirwo ni gukorwo ni wako wagirirwo ni gukorwo ekionereria kia muturire mwega na muikarire mwega ni tondu maguta maria itiririo mari na hinya muno nake Ngai arenda hatia muthenya wa umuthi ni tondu ni rugendo turathie nie nawe toria Aisiraeli makurire magithie rugendo miaka 40 nawe uririkane ni uraciarirwo ni hari rugendo urathie na ni uguthi miaka 40 ona makiria ni tondu twaigua maisha maria mundu araheo ni miaka igana 70 mundu uria na ihunjio riu arirore wega nigetha ni tondu ni riaritwo ibuku-ini ati matuko ma mundu turikaraga thiko 70 Aisiraeli miaka 70 Aisiraeli magitongorio ni Musa kuria weru-ini miaka 40
na nĩ rũgendo mathiaga hamwe na Ngai ena gĩtũmi gĩake. Andũ aingĩ maugaga atĩ handũ hau magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na thikũ ithatũ, no nĩ tondũ wa kwagana matukũ makĩingĩhio ĩgĩũka thikũ mĩaka 40. No nĩ ndĩrenda tũigue kĩrĩa gĩatũmire mĩaka 40 ĩno ĩingĩhe, nĩ tondũ harĩ na gĩtũmi kĩa Ngai, ta ũrĩa Ngai ena gĩtũmi gĩaku na gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũikaikare ũguo tũikaikarĩte, ona nĩgetha tũkinyie mĩaka 70 na tune, nĩ tondũ hena gĩtũmi kĩa Ngai. Na ũndũ ũcio nĩguo wĩ bata mũno. Tũtige kwĩira, tũtige kwĩmena, nĩ tondũ he maũndũ Ngai areka rũgendo-inĩ rũrũ rwa mĩaka 40 over thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na mũtũrĩre waku. Nĩ harĩ ũndũ Ngai arachunguca, hena gĩthimi Ngai aragũthima nakĩo, agĩkũrora we na niĩ, nĩgetha tũikare ta ũrĩa Ngai arenda. Nayo ĩno gũcokerithia Maathani 8 na 2:27 nĩyo ndĩrenda tũigue ũhoro wa Ngai, na nĩgetha tũigue nĩ tondũ nĩ tuohanĩra mehia rĩ, tũrabatara tũikare atĩa. Ngai arenda tũikare atĩa thĩinĩ wa matukũ maya kuma day 1 kana day 0 nginya 40 years plus. Ngai arenda tũikare atĩa. Ĩno 8 ĩroiga atĩa? Maathani mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ rĩ, mamenyagĩrĩre, mekage nĩgetha mũtũre muoyo na mũingĩhe. Ngai akĩaria kũgerera ndungata yake Musa, akĩmwĩra maathani maya araheana mũthenya wa ũmũthĩ, araheana nĩgetha tũtũre muoyo. Na he handũ hangĩ ndathomire ngĩigua atĩ maathani ma Ngai nĩmo muoyo witũ. Koguo hatarĩ na maathani hatirĩ na kĩ? Na muoyo. Twĩrwo nĩgetha tũtũre muoyo, tũmenyagĩrĩre maathani ma Ngai. Na ningĩ twĩrwo ona twamenyera maathani rĩ, nĩ tũkũingĩha. Amen. Nĩ tũkũingĩha thĩinĩ wa kĩgongona tũikara ta Ngai, nĩ tũgwĩka atĩa? Na nĩgetha mũthiĩ mũkegwatĩre bũrũri ũcio ũtuĩke wanyu, o ũcio Jehova erĩire maithe manyu, na mwĩhĩtwa atĩ nĩ akamahe. Nĩ kũrĩ na bũrũri ũrĩa twĩrĩirwo. Ithuĩ tũtiĩrĩirwo Kaanani, no nĩ twĩrĩirwo gũgatonya mũciĩ wake wa matu-inĩ. Koguo nĩ tũrabatara tũmenyere maathani ma Ngai nĩgetha matũteithie, nĩgetha tũkahota gũtonya mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ tondũ ũndũ ũyũ Ngai nĩehetire na mwĩhĩtwa atĩ nĩ tũgakinya kũndũ kũu. Na ũririkanage njĩra ĩrĩa yothe Jehova Ngai waku agũthondekeire mĩaka yo 40 o kũu werũ-inĩ, nĩgetha atũme wĩnyihie. Koguo mĩaka 40 yaku, mĩaka 40 yakwa, Ngai nĩ kũrũthĩrĩria ararũthĩrĩria, nĩgetha one kana nĩ ngwĩnyihia, nĩgetha one kana onawe nĩ ũkwĩnyihia. Andũ matikone hihi tarĩ gũtũra mũno, tarĩ kũherithĩka. Maũndũ marĩa mothe tũragerera tuonage tarĩ oro ũguo. Ngai nĩ aracũthĩrĩria one kana nĩ kũrĩ na wĩnyihia thĩinĩ waku na thĩinĩ wakwa, na nĩguo akũgerie. Koguo nĩ harĩ na ũhoro wa kũgerio nĩ Ngai. Andũ maugaga Ngai ndageranagia, no Ngai nĩ harĩ ithimi iria ageragia mũndũ nacio, tiga gũkũraga, no nĩ ageranagia nĩ tondũ nĩ maandĩko maugĩte ũguo. Nĩ ũhoro wa kwĩnyihia nĩgetha na akũgerie, amenye maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ yaku. Koguo he maũndũ ũragerera wĩ werũ-inĩ, toguo twaigua kuma thikũ 40 gũthiĩ thikũ 70 na kuna, nĩgetha Ngai amenye maũndũ marĩa me ngoro-inĩ citũ. Na nĩkĩo mũrona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arenda kũmenya ngoro-inĩ citũ rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũgĩa na kuohanĩra, nĩ tũkũgĩa na kũrekanĩra. Amen. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ho, na Ngai akĩaria ũndũ ndaragia oro ũguo. Akũhete matukũ nĩguo ũgĩe na ũhoro wa kwĩnyihia, nĩguo akũgerie na amenye maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yaku. Kana hihi nĩ ũrĩmenyagĩrĩra maathani make kana aca. Na maũndũ macio mothe rĩ, mothe marathima kana nĩ tũrĩmenyagĩrĩra maathani ma Ngai ona kana ca. Nake agĩtũma wĩnyihie na akĩreka ũhũte, agĩcoka agĩkũhe mana ũrĩage. Rũgendo rũrũ nĩ kũrĩ na kũhũta, nĩ kũrĩ na kwaga irio, nĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ na mĩrimũ. No Ngai ti atĩ ndarĩ ho, nĩ arona. He maũndũ arenda atũgerie.
Koguo nĩ tũrabatara twĩhande wega thĩinĩ wa Ngai na nĩgetha kĩgeranio kĩa Ngai gĩoka tũgatuĩka a kũhĩtũka. Nĩ tondũ rũgendo rũrũ no tũgũthiĩ na Kristo wa Ngai no agũtũteithia gũtũhotanĩra, nĩ tondũ no tũremwo nĩ kũhotana tũrĩ ika. Ona twĩrwo no nginya tũrĩhũta rũgendo-inĩ. Agĩcoka agĩkũhe mana ũrĩage, namo marĩ kĩndũ utamenyete kĩrĩa kĩo, ona kana mathoguo magakĩmenya, nĩgetha akũmenyithie atĩ ti irio cika itũragia mũndũ muoyo, no rĩrĩ nĩ kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Jehova nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Akĩheana mana andũ marĩe, nĩ tondũ nĩ mahũtĩte. No niĩ ndaga atĩrĩrĩ, andũ mamenye to irio cika ici tũrĩaga itũragia mũndũ muoyo. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai tũrathoma nĩkĩo gĩtũtũragia muoyo, na hatirĩ na ũndũ tũngĩka kana tuge kiugo gĩkĩ nĩkĩo. Ti hinya wa mũndũ, nĩ tondũ mũndũ kũhora no ndagĩka, no kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũraga muoyo na nĩkĩo gĩgũtũra na nĩkĩo gĩtũtũragia muoyo. Ihinda o rĩothe rĩrĩa mĩaka 40 rĩ, ndũrĩ watuĩkia nguo kana kũgũrũ gwaku gũkaimba. Tũra ũmenyete na ngoro yaku atĩ o ta ũrĩa mũndũ ahũraga mũriũ, ũguo noguo Jehova Ngai waku akũhũraga. Nĩkĩĩ tũgĩe na ũũgĩ wa Ngai thĩinĩ wa ũhonokio. Tũtige gũikaraga tuonete tarĩ kũrekererio nĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete muoyo. Ngai nĩ aratũrũthĩrĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa mĩkĩre ya maũndũ. No ithuĩ tũikaraga tũkona hihi tarĩ kũherithĩka, tarĩ ũndũ ũtarĩ maandĩko-inĩ. Ndĩrenda ũmenye mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa ndĩragerera na marĩa ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩa Ngai arenda tũgerere thĩinĩ wa mĩaka ĩno 40 na kuna. He maũndũ marĩa arenda tũgerere, na rĩu hamwe na macio nĩ arabatara tũgĩe na kuohanĩra. Amen. Ũndũ ũcio nĩ ndĩrenda kũũcokera, tondũ ũndũ ũcio wĩho na nĩ ũndũ ũroneka mũno tũgĩe na kuohanĩra. Nĩ tondũ ndĩ mũndũ ũngĩhĩtia, onawe no ũhĩtie thĩinĩ wa kĩgongona, no tũhĩtie. Tũtige gũkuana, tũtige kuona ũyũ tatagĩrĩire. Ngai ndakenagio nĩ maũndũ macio, ona Ngai ndarakena. Na wona tuohanĩra, Ngai nĩ egũka na rĩti nene, nĩ egũka na hinya mũingĩ, na nĩ egũtuĩka wa gũtũiguĩra tha. Nĩ tondũ kuohanĩra nĩ kĩndũ kĩ hinya mũno, no thĩinĩ wa wohanĩri ũcio ningĩ nĩ kũrĩ na umithio mũnene mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa ngũthomaga ũhoro ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũhoro ũrarĩtio, he mũndũ tũtarĩgĩte kwaranĩria, na hĩndĩ ĩrĩa ngũthomaga ahũrĩra rũcinĩ tene, twĩna mĩaka 3 tũtaranĩirie, na no mũndũ witũ. Ona ndamba gũkira ndarora thimũ yake, ndauga rĩu thimũ ĩno nĩ ngũmĩoya kana nĩ atĩa. Tondũ rĩrĩ ndĩrathoma ũhoro wa kuohanĩrwo mehia, nĩ tondũ nĩguo ndutirwo, na rĩu nake nĩ ahũra thimũ, no nĩ ndĩkĩmĩoire na ndaigua ena maũndũ mega, na Ngai nĩ ekũmũrathima, ona nĩ ekũndathima. Amen. Koguo tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũigua maathani ma Ngai, tũgĩe na kuohanĩra, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ tũrabatara kuohanĩra, nĩgetha Ngai oke eke ũrĩa arenda gwĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Amen. Nĩ ekũndongo, tũtikĩrũgame na igũrũ. Amen. Andũ akũina, nĩ ekũndongoria Mwathani, na niĩ nĩ ngũkena mũno kĩrĩa gĩothe arĩheaga. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie,
Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na motugi ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũneo rwĩga ũrĩkie gũtũihũrĩra o mũndũ nĩ arĩkia kwĩiguĩra na nĩ gwakinya rĩu ihinda rĩngĩ ũmũthĩ nĩ Friday yake This Friday ya kĩgoco koguo nĩ ihinda rĩa kinya rĩngĩ tũthiĩ rĩu na mbere na kĩgoco tondũ nĩ tũhoete nĩ tũiguĩte kiugo rĩu nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ na mbere na kĩgoco. Haleluya, haleluya. Andũ a kĩgoco karibuni sana. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na motugi. Arĩa matarĩ hakuhĩ no makĩrwo thaa cia kĩgoco nĩ ciakinya magĩũke nĩgetha magĩthiĩ na mbere na kĩgoco. Asifiwe. Bwana asifiwe. Mwathani Ngai aheo goci. Mũrĩega thũ cia ngoma. Mũrĩega thũ cia ngoma. Mũrĩega arata a Mwathani. Ndĩmwĩraga niĩ na Jesu hakwa tũrĩ ndũgũ. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ndĩĩtaga thũ ya ngoma. Mwathani arogocwo. Uguo nawe tuĩka thũ ya ngoma no tuĩke mũrata wa Jesu witũ. Mwathani arogocwo. Mũndũ wothe tarekei twĩke ũguo. Mwathani arogocwo. Tũgerie gwĩka ũguo. Ĩra ũcio ũngĩ he space. Mwĩre he space. Ĩra ũcio ũngĩ he space. Nĩgetha tũgoce Ngai witũ na wainie nyĩmbo. Igua nĩ ihinda rĩa kũinĩra Ngai witũ. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Ni motia tiria Jehova ndaiguaya ana mwetiria ndangĩhota kũmũteithia enye muma njĩra-inĩ cia Jehova amwenda ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia mũtiga tiria Jehova ndaiguaya ana mwetiria ndangĩhota kũmũteithia enye muma njĩra-inĩ cia Jehova amwenda ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya. Ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Ĩna ndaimani na Baba akae muoyo gũtũũrania nawe tene ona tene. Hallelujah, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Na ndaimani na Baba akae muoyo gũtũũrania nawe tene ona tene. Nĩguo Ngai witũ. Thiku nĩguo thiku nĩ thara mũtũrĩre wakwa rĩrĩa ndĩrĩ na ndingĩona rĩrĩa kwa Baba nĩ ndũre ndĩ mũthiku. Thiku nĩguo thiku nĩ thara mũtũrĩre wakwa rĩrĩa ndĩrĩ na ndingĩona. Haleluya. Ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Hallelujah, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku.
Wapisha ngoma vigelegele kwa Bwana Yesu. Bwana ni Bwana kama kwa. Oya kero nikaitwa nakame. Akero nikaitwa nakame. Tuina debola na nakame. Oya leo itakeata kukigera. Leo itakeata kukigera. Wapisha ngoma vigelegele kwa Bwana Yesu. Ayo
Yeah.
wapisha ngoma vigelegele kwa Bwana. Jana wakibodile. Jana. Aiwai. Oh, hanini obuatu. Yororo kayo hanini. Wapisha ngoma vigelegele kwa Bwana. Yes,
guo oyine walira maeme ale Israeli maetoka oyina ire maine kuota oyina na bota bota maeri ire kuota oyina ire maine kuota Oh
Yesu, cheza kwa Yesu.
muthamaki we nawe wagĩrĩire we nawe mwaka witũ nawe tu Baba twetereire wega tũrũmĩka Ngai ũtataraga mehia maitũ Mwathani we tũhoyaga ũtũrekere ũgatũrekera we tũhoyaga na tũgathaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũgatũigua we nawe tũthiĩte na mbere na gũthingata we nawe tũthiĩte na mbere na gweterera tũtekũnoga tondũ nĩtũĩ harĩ we hena muoyo nĩtũĩ harĩ we hena gũtũũra rĩngĩ nĩtũĩ harĩ we hena kuohorwo nĩtũĩ harĩ we hena gũkinyanĩrio nĩtũĩ harĩ we hena umithio Jehova Ngai wa matu-inĩ tũthiĩte na mbere na gweterera gũnyitwo guoko nĩwe tũthiĩte na mbere na gweterera gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wĩ mũtheru ithe witũ nĩ tondũ wĩ wakuoka Ngai wa matu-inĩ tunakutolea ibada ya sifa mfalme. Wacha sifa zetu zikakufikie mfalme. Ibada hii ikakufikie mfalme. Ikawe manukato mbele zako mfalme. Ikakufurahishe Jehova mfalme. Uliga Jehova tekiwasho nishiro shiaku Mwathani. Netwakolegera irugalega mothamaki. Netwakorugera irugalega Jehova Ngai. Amokelega dhoshito Mwathani. Amokelega dhoshito mothamaki. There is none like you, Jesus. None besides you, O God. There is no other like you, Father. You're worthy, God, of our praises, O God. You're worthy of our worship, O Jesus. When they were more geni mwega Mwathani. When they were more geni mwega Jehovah Kai. Ragera koloshito Mwathani. Ragera koloshito Mothamaki Wathamaki Kai. We honor you, Jesus. Wewe ni mwema mfalme. When we morageni wagole shishito Mwathani. Dokale keshono ene moshukani Jehovah Kai. Do not let the enemy devour our hearts, O God. Protect our hearts, O Jesus. Jehovah God, we surrender, Jesus. Ni wewe Mungu mwema mfalme. Wende wegai wito Mwathani. Netwagote Aba. Netwagweta Jehova Nisi. Netwagweta Jehova Taotawo. Wende wegai maodo ine mothe Mwathani. Wewe gai maodo ine mothe Jehova Nisi. Wewe ni mwema mfalme. Netwagote Aba. Todo
tũcokagia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũruta ũkombo-inĩ wa mehia. Nĩ wega Ngai mwene hinya wothe, o we watũrutĩire mũrũguo Jesu Kristo agĩtũkuĩra nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Rĩu ithuĩ tũtirĩ ngombo rĩngĩ, rĩu ithuĩ twĩna wĩyathi wa gũikara wega-inĩ waku. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũgatuonera mweke ũtukũ wa ũmũthĩ tũgacagũra tũkaiga ithuĩ tũtigũthiĩ ikeno-inĩ, ikeno cia thĩ ĩno cia gũthira. Tũgũka wega-inĩ waku Ngai gũkwambararia kũgatha rĩtwa rĩaku, kuga nĩ ũtwĩkĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai we nĩwe Ngai mwene thĩ ĩno yothe, ona indo iria ciũire kuo. Nĩ wega Ngai mwene hinya wothe, we Ngai ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Nĩ wega Jehova Ngai mwene hinya wothe, o we wĩhokeku waku nĩ wa nginya njiaro na njiarwa. Nĩkĩo Ngai witũ tũrakena twĩ ngwatanĩro-inĩ kũgatha rĩtwa rĩaku. Nĩ wega Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha hamwe na bamĩrĩ citũ. Nĩ wega Ngai mwene hinya wothe we nĩwe ũtũgitĩrĩte mĩtino yũire kũndũ guothe, no hinya waku Ngai witũ ũtwaranĩte na ithuĩ hingo ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ wega. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona nĩ ũkĩhandĩte wega, nĩ twagũcokeria ngatho. Ona nĩ ũndũ wa bũrũri witũ nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai mwene hinya wothe we nĩwe mũtugi, we nĩwe Ngai mũtheru, we nĩwe Ngai wa kũinamĩrĩrwo, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe tũgũtũra wega-inĩ waku Ngai. Tũteithie tũhote gũikara njĩra-inĩ ciaku, tũteithie tũhote kũgera ũthingu-inĩ waku na ũtheru-inĩ waku, o nginya tũkegaĩra muoyo wa tene na tene. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo nĩ twacokia ngatho. Tũthiĩ na mbere na kĩgoco. Motor, I know
twakwabaria twagutia na twagutugiria munene wa nene muthamaki wa thayo ni twakwabararia rucini ruo muthi twauga wi ngai wi kihoti wa maundu mothe baba ni wo tukinyithitie haha munene wa nene ni twagikwabararia murungu mwene hinya wothe tugigwetia hinya mweru muthamaki wa thamaki tugigwetia ugi no menyo muthamaki uritha ono ta ukua utungata kigongona kia matuini muthamaki uritha twagukaira tuhingure mato make roho baba tuhingure maitho make roho muthamaki negetha tuhote gutaukwo ngai witu demo cia mucukani ni twagukaira munene wa nene ni twakwenyiheria muno baba ni twaguthaitha ngai etekera tugutuhingura maitho muthamaki uritha maitho make roho muthamaki uri hinya tuhingure mato make roho ngai negetha riria ugutwariria ri baba tugakuigua munene wa nene twakinengera na moko-ini maku ngai twagwita tuike wa kugia thiini witu muthamaki tugithie na mbere na kigoco munene wa nene etekera tugukorwo hamwe na ithuĩ etekera tugukorwo hamwe na ithuĩ etekera tugukorwo ngoro-ini citu baba tuikurukirie roho waku mutheru baba nigetha tuike wa gututeithia thiini wa ritwa riaku Jesu twagikwambararia muno baba twagutugiria muno ngai tukiuga we mutheru na we mwihokeku twetia thayo uria umanaga na kuri we ngai ngoro-ini citu muthamaki wa thamaki twetia thayo uria umanaga na kuri we muthamaki thiini wa kigongona giki murungu mwene hinya wothe uratongoriria makinya maitu mwathani uramurekeire makinya maitu baba uramoneria kigongona-ini giki murungu mwene hinya wothe ni twagigutia muno ni twakwambararia muno twauga ni wega ngai twauga ni wega amukira ngumo goci ona riri na gitio ni ciaku muthamaki uritha etekera tugutura we ngai kigongona-ini giki etekera gutura we ngai ngoro-ini citu muthamaki thiini wa ritwa riaku Jesu twetiganiria moko-ini maku muthamaki na thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai murio na ngai roho mutheru twahoya twetikia twacokia ngatho amen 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 tuthina mbere na kigoco na ngai wa moyo murathime amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Salimia mwenzako mwambie nimebarikiwa. Nimebarikiwa. Salimie vizuri kama mtu unampenda. Murie ritwa riake. Ni ihinda ria kumenya tumenye tuikaranitie na kanyoni muthemba. Bwana asifiwe. Ni tondu andu a Ngai niki ni utheri mtore ushuhuda wa dakika mbili mwambie vile Mungu amekutendea maana ni kung'ang'ana Mungu wetu amepigana vita ndiposa tukue mara hapa siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninajua kila mmoja ana ushuhuda. Kama uko mahali hapa najua uko na ushuhuda. Ni wengi wameangamia hiyo wiki but wewe uko hai. Hallelujah. Kwa nini uko hai siku ya leo? Praise Jesus. It's because Mungu anataka umuidhinishe kwa sifa. Bwana asifiwe. Toka moyoni mwako umtolee sadaka ya sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ngai igongona kuma ngoro-ini yaku ni akumwambararia. Bwana asifiwe. Ira ucio ngerera ambiriria nawe
Ndĩrambĩrĩria nawe. Ndĩrambĩrĩria nawe. Ndĩrambĩrĩria nawe. Ndĩrambĩrĩria nawe. Mwĩre we neighbor yakwa. We neighbor yakwa. Igongona rĩrambĩrĩria nawe. Tondũ no nginya twambararie Ngai. Ngoma kĩendaga na atekwenda. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Tareke ndagĩka imwe igĩrĩ ũguo Mwathani arogocwo. Na nĩ mũkũndekera githĩ tiguo? Nĩ mũkũnjĩtĩkĩria? Tuikare thĩ ndagĩka nini tu. Bwana asifiwe. Thome kiugo kĩ thĩinĩ wa Thaburi 2 kĩnjĩkagĩra hinya mũno nĩgetha rĩrĩa ũkũgoca Ngai. Bwana asifiwe. Ũmenye gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wĩke atĩa ũgoce Ngai. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Niĩ nĩ ngenaga nĩ Ngai tondũ rĩrĩa ndamenyanire na Ngai atuĩkire mũrata wakwa makĩria ma aciari akwa. Bwana asifiwe. Atuĩkire mũrata wakwa makĩria ma ũrĩa we ũtariĩ. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩ na gĩkeno nyũmba-inĩ ya Ngai ngĩambararia rĩĩtwa rĩa Ngai ithe ngĩteithia rĩĩtwa rĩrĩ rĩahonokirie. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ndĩraga andũ kanitha-inĩ gwitũ Karibaribi ngamera ndũgoke kanitha tondũ wa pastor. Bwana asifiwe. No tambo ũmenyane na Ngai umenyane na Ngai nigetha ũgĩũka kũmũrutĩra igongona rĩ mbere ũhoeirwo rĩ Mwathani arogocwo. Hallelujah. Mbere ya pastor agũtambũrĩte rĩ mbere ya pastor akũmenyete rĩ ũkorwo rekondi-inĩ ya Ngai wĩho. Hallelujah. Ũkorwo bairo-inĩ ya Ngai wĩ registered. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Maandĩko maranjĩra thĩinĩ wa Thaburi wa Isaia. Bwana asifiwe. Atĩ ndegwa. Mwathani arogocwo. Ndegwa na ndigiri thĩinĩ wa Isaia 1 na ndegwa na ndigiri nĩ ciũĩ mwene ona mũharatĩ ũrĩa ihagĩrwo irio nĩ ciũĩ. Mwathani arogocwo. No Isiraeli. Hallelujah. Isiraeli. Mwathani arogocwo. Isiraeli ndarĩ ũndũ kĩ. Isiraeli no. Isiraeli no. Tamenya maandĩko marakwĩra ndũrĩ ũndũ ũĩ. Bwana asifiwe. No menye nĩguo niĩ nĩngĩte na wĩra ũcio ndungata cia Ngai. Ndĩracayaga mũno ngoro yakwa ĩgacaya nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Jeremia na nĩtwaheo ũhoro ũcio wake hĩndĩ ĩrĩa arohetwo. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa 33 mũhari wa 3 rĩ kana kwambia mũhari wa 1 nginya 3 rĩ maandĩko marauga atĩ Jeremia aumĩrĩirwo nĩ Ngai rĩrĩa arĩ muohe ekorokoro-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai akĩmumĩrĩra ekorokoro-inĩ. No Ngai amumĩrĩra rĩ ta makanda muohorire. Nĩ agire kuoherwo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa maandĩko ma Isaia 1. Mwathani arogocwo. Atĩ Isiraeli ndarĩ ũndũ kĩ? Oĩ. Jeremia ndarĩ ũndũ oĩ. Atĩ abataraga gũkaĩra Ngai. Mwathani arogocwo. No Ngai amumĩrĩra kĩndũ kĩmwe mũreheire. Bwana asifiwe. Ũguũrio wa kũmenya njĩra cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ona ũtukũ wa ũmũthĩ hana ũndũ ũmwe Ngai atũreheire. Ũguũrio wa kũmenya hinya na ũhoti wa Ngai. Hallelujah. Can we shout amen? Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kũmenya gĩtũmi gĩaku gũkorwo wĩ muoyo. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũmenya Ngai ũrĩa umĩte thutha. Hallelujah. Mũthenya ũngĩ tũrahunjĩrio nĩ ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe. Agĩtwĩra atĩrĩrĩ guka wa kĩgongona that is. Bwana asifiwe. Nĩandaigana maramũririkana. Nĩandaigana maramũririkana. Etagwo atĩa? Bishop Marai. Mwathani agocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ti-itherũ mũrĩ arutwo kũna. Bwana asifiwe. Hallelujah. Aratũhunjĩria aratwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũĩ ithe ndatũũraga eragwo nĩ thoguo. Hallelujah. Mũndũ wothe ũĩ ithe ndatũũraga eragwo ũyũ nĩ itokorwo wĩ gũkũ no tũũraga wĩragwo baba wanyu no. No korwo wĩ gũkũ na ndũrĩ wamenya baba wanyu wega. Mwathani arogocwo. No korwo wĩ gũkũ na ndũrĩ wamenya baba wanyu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Nĩngena nĩ mũndũ wĩtagwo Jefitha. Na Ngai atweka mweke nĩ tũrĩaria ũhoro ũcio wa Jefitha hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Jefitha arĩ mwanake wa mũtumia mũmaraya. Mwathani arogocwo. No nĩ aingatirwo kwao nĩ ciana iria ciaciarĩtwo nĩ mũtumia ũrĩa wahikĩrĩirio nyina wa Jefitha. Bwana Yesu asifiwe. Akĩingatwo kwao. Mwathani arogocwo. Aingatwo kwao kũrĩa athire nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai amwendete na nĩwe wamũheanĩte ta makano amumire thutha.
Bwana asifiwe. Na agithie kimutua jamba nene muno aturaga hotanagira itura riu athire. Mwathani arogocwo. Kinyo nao makimuiga haria hatugiru tondu ni jamba ino hotani. Mwathani arogocwo. No tamenya kwao ni kuingatwo araigatwo. Bwana asifiwe. Kwao ni kuigithinekanio areka atia arathinekanio. Mwathani arogocwo. No he undu mwe ukenagia ati Jefitha onena kou ona nyititwo ugeni ona hetwo handu ha guikara ona hetwo gitio no amenyaga ni kuri na gwitu kuri ajiaritwo. Bwana Yesu asifiwe. Na rikorwo amenya kwanyu neko mundu wa Ngai we kigongona inegeke na rikorwo amenya mucie kwa baba wanyu omothe wigwatire. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ati Jefitha ona ikarite na kou ni amenyaga ni kuri kwao. Na hindi mwe ni gwakinyire ciana icio ciao cia muingatite igikorwo ni mbara yari nene muno. Mwathani arogocwo. Ciakorwo ni mbara na gugikorwo thiini wa gutu kwao ni kuiguite maundu maria Jefitha areka na kou. Mwathani arogocwo. Gutu kwao ni gwikite atia Kuiguite. Na hau mbere turokaga tubara makarua makahotana. Bwana asifiwe. Matikirikana Jefitha. Bwana Yesu asifiwe. Tuka ikara hora bara ike magoka ona matirabatara andu ingi marabatara andu atatu. Mwathani arogocwo. Makarua bara kahotano no ni hari na bara rakinyire ya Jefitha. Haleluya. Hari na bara rakinyire ya mundu gwetwo Jefitha. Mwathani arogocwo. Akarwirira mucii kwao. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Na nikena tondu riria metuiria tuco twao tuothe marora jamba iria ciena hinya karanja irungu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ciarora makiona guku nginya Kariuki mana niguo muraihu ino bara de tutoraniria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ino bara de katia makimenya ni turabatara mundu gwetwo Jefitha tondu cio kuri maundu maria nekana kou ni matugegetie. Mwathani arogocwo. Makigira Jefitha. Bwana asifiwe. No Jefitha nake ni tondu wa ugi wa Ngai akimuteithia kwiri connect na family yake. Mwathani arogocwo. Tondu ni amenyire ino ti theru ni nyumba kuria jiaritwo nyumba ya baba. Mwathani arogocwo. Ihi we ni nyumba ya thoguo. Ihi ni we aria muri othamaki umwe kana mukoragwo tukoragwo kigongona-ini kimwe no tutioyaine. Mwathani arogocwo. Ihi ni tuwe ciana cia baba ni tuyaine. Mwathani arogocwo. Gakena ni kigo giguthia na mbere ikwaragia uhoro wa kurekanira. Ni maita maigana ngwihitie ugathie kwaria ciakwa na hau. Ni maigana unjihitie ngathie gutamburukia ciaku ni hau. Ni maita maigana ngwihitie ugathie guthondeka ngurubu iria tukurwa nayo. Mwathani arogocwo. Kuraga gutwika uguo thiini witu turekanire nigetha nyumba itu irugame nigetha nyumba itu icokanirire. Ino ti nyumba ya murwakirago. Mwathani arogocwo. Ino ti ti nyumba ya ndungata ya Ngai au Archbishop. Mwathani arogocwo. No ni nyumba ya Ngai iri handitwo ndungata yake Archbishop John Githire. Bwana asifiwe. Amina. Na niwe Jefitha witu na niwe turumirire. Bwana asifiwe. Na niwe tukugia kiriko nake. Bwana asifiwe. Na niwe tugutwarana twigwataniro. Bwana asifiwe. Tumume thutha ikinya gwa ikinya atwira ni omotho tuthi omotho atwira ni orio tuthi orio atwira ni mbere ni mbere auga ni thutha ni thutha ni tondu wa Ngai witu. Amina. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ti tondu wa icoka ciake no ni tondu wa Ngai uria atunyitithanirie na wendo wake agitutua mwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Oguo ndiregangara tondu ndi gwito muthenya wa umuthi. Onawe gangare tondu we kwanyu muthenya wa umuthi. Onawe gangare tondu we haria agereire. Haleluya. Muthenya wa umuthi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Andu mararigwo nake karahunjire ko. Mwathani arogocwo. Waikaro tari meri-ini ya roho mundu wa Ngai ugutigwo ro hau. Bwana asifiwe. Waikaro tari meri-ini ya roho ugutigwo nja. Mwathani arogocwo. Ukiugaga irema nenena
nitukwaica twihonokie o ukiugaga irema nene nitukahaica na ngari citu nigetha tuhonokie mioyo itu o ukiugaga miti ni miraihu iria ikuria irima-ini na nitukahota kumiambata mwathani arogocwo Amen. no muiro ria uroka mwathani arogocwo urabatara mundu wimerire thiini Amen. muiro uria wikuo urabatara mundu wimeri-ini ya roho mundu wa Ngai ikara wi well connected thiini wa raini ya roho mutheru mwathani arogocwo Amen. nigetha ndukahituko ni undu no Amen. Bwana asifiwe Amen. haleluya Amen. Jefitha riria agirirwo ni andu ao ni magire kiriko Bwana asifiwe tondu nginya indo ciake ugai wake wothe ni mamutunyite Bwana asifiwe no acoka mucii mwathani arogocwo acoka mucii nao makimuhimbiria Bwana asifiwe magicira kimwe haleluya makiiguithaniria Bwana asifiwe na Jefitha akigia na thayo akihota guturia iru akihoya Ngai akimwira Ngai toria toraga muoyo ino bara ti yakwa no tuteithie ta Israeli riaku tuhotane Bwana Yesu asifiwe twagia rumwe bara ni tukuhotana twanyitana gutire bara ona imwe guturema twanyitana gutire mwaki ona umwe tutegwakia Bwana Yesu asifiwe na miaki yakwa ngoma tuhorie Amen. Jesus. mwathani arogocwo miaki yakwa ngoma twike atia Tuhorie. eni ni tondu wa maguta maria tuitiriirio Bwana asifiwe tina witu ona ticoka citu ona githomo no tukuri ithuĩ mwathani arogocwo no ni ndirakena ni ugi wa Ngai tondu watonya thiini wa Luka mwathani arogocwo maandiko make maranjira ati nyue karuru gaka kanini ni nyue Ngai athurite Bwana Yesu asifiwe koguo ndukanarore na thutha wone ni itacigana itigarite ndukanarore na thutha wone kanitha ti moiyoru ndukanarore na thutha wone ng'ania ndanoka we niwe muthure Amen. Bwana Yesu asifiwe Amen. we niwe ki twikai njamba mwathani arogocwo twikai njamba mwina urumwe na ki mwathani arogocwo haleluya Amen. ni akorwo hari undu ngenete na nyendeire Ngai ni kuiguithania nake tondu we iguithania nake ndaragutiga Bwana asifiwe Amen. ni ari hindi ndiratuire ndungataga tondu ni gutungatagwo mwathani arogocwo but muru na mwaro ithe tumuthenya umuthi ni ndire tugie na revelation njeru Bwana asifiwe riri urahoya tiga kuhoya wina guoya Bwana asifiwe ni ukiri muitiriria maguta ma gikeno ni ukiri mugaithiria maguta ma gikeno why are you afraid Bwana asifiwe na ndungata ya Ngai irarirwo menya wetigire ni tondu na nie nguguthie mbere gutugutira tucira twaku tuothe yoigananirire mana ithunguri Bwana asifiwe ni tondu wa mwito uria gwitite naguo Amen. Bwana asifiwe Amina. ni kuririkana hindi imwe ndungata ya Ngai arogamira akiuga arenda kwigaira andu utungata mwathani arogocwo Amen. by then see who understand vile me understand now this far Bwana asifiwe ati tamakai ithuĩ tũrĩ athure niĩ nawe tũrĩ athure na Ngai agatwamũra akowetereire gũitĩrĩrio maguta mangĩ mũndũ wa Ngai mwathani arogocwo mau ũreterera nĩ confirmation Bwana asifiwe no already we mũitĩrĩria maguta ma kĩroho mwathani arogocwo maguta ma roho mũtheru ũkagaithĩrio ũtungata moko maku magaithĩrio ũhoti wa kũhonia nginya cionje ithuo na itumumu Amen. mwathani arogocwo no nĩ twĩiraga ni tondu wa mathangania warekererio kirathimo ni our pastor Ruse ukona tari kawaida ainaga haha karumbo kangenagia muno ati mugate iria nyama mwathani arogocwo cia mwathani arogocwo Bwana asifiwe we ukona ni kawaida tondu wa kumenyera maguta we ukona ni kawaida tondu wa kumenyera maguta no reke nguririkanie muthenya wa umuthi muru na mware wa ithe witu maandiko marauga wega ati Ngai ndakareka kiugo kia murekio wake kiumagare gicokio ro uguo tu
itarutite wira uria giatumwo. Mwathani arogocwo. Koguo we ukiaga kwamukira makira wira ucio wothe marutaga uragira thi tu. Nikiratuma muturutithie wira ta ucio andu a Ngai. Bwana asifiwe. Nikiratuma muturutithie wira ta ucio andu a Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kirathimo arekererio wigwatire. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hindi imwe Bishop tugicemania nake kuria. Hindi iyo ni ndari na mbara muno riaritwo pastor. Mwathani arogocwo. Na njuririe kiuria atiriri irunguka onaga tari nie ndagwitire. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Ndirakwa hindi ndia taukitwo. Mwathani arogocwo. Ndari okugiginyana ine oguo niguo kana tiguo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na hau niho ndirenda tume ithuothe. Mwathani agocwo nigetha umenye hinya uria Ngai akwihokeire. Wewe we muru na mwari wa marurumere umenye hinya uria Ngai akwihokeire. Bwana asifiwe. We timu ire Ngai ahokeire mathaitha na maro cine kiumia ri umenye hinya uria Ngai akwihokeire. Bwana asifiwe. We praise and worship team. Bwana asifiwe. Umenye power and authority ri moko-ini maku. Mwathani Ngai arogocwo ni tondu ti mundu uraheana no iraheanirwo iguru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nigetha ndikamunogie tondu ni njui utuku wi mathina maingi. Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩrenda guthoma kiugo thiini wa Thaburi 2. Bwana asifiwe. Amen. Thaburi 2. Thaburi 2 muhari wa 8. Keturutie 7. Psalms chapter 2 verse 7. Mariko marauga atiri nigukiumbura itua uria riatuirwo. Jehova anjirire atiri we niwe murio wakwa. Inake mwari we niwe Mwathani arogocwo. Amen. No wauga uguo. Mwathani arogocwo. Amen. Arera u. Bwana asifiwe. Arera u. Nie nawe. Mwathani arogocwo. Tondu Daudi muthenya umuthi ndaturaga. No nie nawe ni ithuĩ twĩ muoyo ithenya-inĩ rĩa Daudi. Na ndukariganĩrwo Daudi niwe mũndũ ũrĩa wainĩire Ngai nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩhoka. Mwathani arogocwo. Nguo ciake cia mwĩrĩ ikiuma. Bwana asifiwe. Daudi o turaria ũhoro wake. Mwathani arogocwo. No maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngũkiumbũra itua ũrĩa rĩatuirwo. Jehova anjĩrire atĩrĩ we niwe mũriũ wakwa. Mwathani arogocwo. Koguo Jehova nĩ atuĩte itua rĩega na rĩiganu atĩ we wĩ mũrũ na mwarĩ wake. Mwathani arogocwo. We mũrũ na mwarĩ. Jehova nĩ mũthamaki. Jesu etagwo igongona. Roho mũtheru nĩ maĩ magũtheragia andũ othe. Mwathani arogocwo. Jehova nĩ mũthamaki. Nawe wetwo ndĩrenda tũtwarane andũ a Ngai nigetha tũnyite kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ. Jehova nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe. Nawe wetwo mũrũ na mwarĩ wa mũthamaki. Mwathani arogocwo. Kwa mũthamaki nĩkĩ gũtarĩ? Mwana wa mũthamaki nĩkĩ ahoyaga? Mwana wa mũthamaki nĩkĩ agaga? Wagĩte nĩkĩ? Bwana asifiwe. Wagĩte nĩkĩ? Are you not the sons and daughters of our King? Are you not? Bwana asifiwe. No utari mwana wa muthamaki haha. Gutire. Na niki kiratuma tunyaririke. Niki kiratuma tutangike. Niki kiratuma tugerere maruo-ini. Niki kiratuma twitikire kuhatiririo. Niki kiratuma twitikire kuhingirerio. Bwana asifiwe. Amen.
muthamaki nyumba ya muthamaki ndiri kindu yagaga. Bwana asifiwe. Nake mwana wa muthamaki ahana muthamaki. Mwathani arogocwo. Aikaraga wega kiria giothe abatara ndari hindi akaga. Bwana asifiwe. Koguo nie nawe ni twigairwo igai ria bata muno. Mwathani arogocwo ya gwitania na nyumba ya uthamaki. Bwana asifiwe. Maandiko magathi na mbere na kuga atiriri, we ketokire au namba 8 namba 7 ati niko kiumbura itua uria ria tuirwo. Jehova anjirire atiri, we niwe murio wakwa, nie umuthi ni ndaguciara. We murio wa muthamaki gwiciarirwo. Namba 8 kauga atiriri, hoya na nigukuhe ndurire ituike igai riaku nginya o ituri cia thi gutuike gwaku kiumbe. Bwana asifiwe. Ni watu wangapi leo wameomba hili rombi? Ni andu igana muthenya wa umuthi mahoya kirathimo kia Ngai kimaikurukire? Ni andu aigana megwatira uthamaki wa iguru? Mwathani arogocwo. Nigetha tuthiage na Roho Mutheru, tuteithagio ni Roho Mutheru, tumenyage riria kirathimo giake kia haruruka tutikanahĩtũkwo. Bwana Yesu asifiwe. Tondu arauga ni gutugaira tugaire, agitwira atiriri, hoya na nigukuhe ndurire ituike igai riaku nginya o ituri cia thi gutuike gwaku kiumbe. Ituri cia thi gutuike gwaku kiumbe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ituri cia thi ni ndu ici. Mwathani arogocwo. Ituri cia thi ni ndu pastor. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Ni andu igana tuikara mukomboro ndi wa mbere. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Nyumba icio tuikaraga ni ituri iria ciigwateirwo ni andu. Mwathani arogocwo. Amen. Na ithuĩ ni turabatara kwigwatira ituri cia thi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ithuĩ ni turabatara kwigwatira ituri cia thi. No ndu mwe unganagia rĩrĩa waigua kiario horo wa ndũrĩrĩ, kiaragia horo wa mũndũ toaine na Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, nie gũtwĩhokera onao. Mwathani arogocwo. Ũreyũrio kwĩhokerwo mũndũ atĩa? Bwana asifiwe. Haleluya. Ũreyũrio kwĩhokerwo mũndũ atĩa? Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ya Ngai agũkwambararia kũruta level ĩyo wĩ thĩinĩ wayo, agũtwara level ĩyo ĩngĩ. Bwana asifiwe. Tuona wĩ mwana wa mũthamaki. Mwana wa mũthamaki nĩ gwathana athanaga, no ti gwathwo athagwo. Bwana asifiwe. Koguo rĩrĩa tũkwĩgwatĩra ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ, nĩ gwatha tũgwatha ndũrĩrĩ, no ti gũtwatha igũtwatha. Bwana asifiwe. Ndio kana nĩ ũranyita hau. Tondu hau kwanja tũbatie gwĩkĩrĩra mũno makĩria. Tondu haha nĩ ũhoro wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmatwarĩra mũgate ũyũ, nao maũrĩa ũmacenjie. Bwana Yesu asifiwe. Matonye thĩinĩ wa thamaki wa Ngai witũ, matuke aruti wĩra hamwe na Kristo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kiugo gĩgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, ndirenda kũmũiga mũno andũ a Ngai mũtikamboeke nini. We no ũciunange na njũgũma ya kĩgera. Ici nĩ ndũrĩrĩ. No ũciunange na njũgũma ya kĩgera. Bwana asifiwe. Tondu ciothe ciarehwo moko-inĩ maku, arĩa makũng'ethagira. Bwana asifiwe. Mĩrimũ ĩyo kũng'etheire, Mwathani arogocwo. Mathĩna mau makũng'etheire, Bwana asifiwe. Maruo mau me mũtũrĩre-inĩ waku. Haleluya. Mũthenya wa ũmũthĩ niwe ũrerwo no ũmaunange. Bwana Yesu asifiwe. Niwe ũrerwo no wĩhokerwo kũmaunanga o ta nyũngũ. Bwana asifiwe. Haleluya. We no uciunange na njũgũma ya kĩgera. Kũmemenda ucimemende ta nyũngũ ya mũmĩũmbi. Bwana asifiwe. Ũyũ ndo mwana wa mũthamaki mohetwo mahinya maya mothe. Mwathani arogocwo. Na arĩkorwo akorwo ũrĩ mũndũ kwĩgwatĩra mahinya maya. Bwana asifiwe. Na arĩkorwo twakorwo tũrĩ amwe arĩa tũkwĩgwatĩra mahinya maya ma kũmemenda. Mwathani arogocwo. Wĩra wothe wa ngoma. Bwana asifiwe. Wĩra wothe wa kũhurunja kĩrĩa Ngai acokanĩrĩirie, na arĩkorwo wĩhokerwo hinya ũyũ wa gũcimemenda o ta nyũngũ moko-inĩ ma mũmĩũmbi. Bwana asifiwe. Haleluya. Gũkũ nĩ kwĩgaĩrwo twĩgaĩrwo. Ma Ngai witũ atwendete ma.
verse 10 nĩyo ngũrĩkia nayo. Tondũ ũcio no kĩũhĩgei athamaki aya, inyuĩ atua cira gũkũ thĩ. Tarĩkani, tungatĩrai Jehova mũkĩmwĩtigagĩra na mũcanjamũke o mũkĩinainaga. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Mũndũ wĩna gũtũ. Bwana asifiwe. Hakuna haja ya kushinda nikiongea mambo ingine. Bwana asifiwe. Maana umesikia. Haleluya. Tondu guku ni kwigairwo. Bwana asifiwe. Twihokeirwo nduriri ta imagine matura kuria gutugiru maundu maria ma bata twihokeirwo ni Ngai witu no ithuĩ turatura na minyamano. Bwana asifiwe. Siku ya leo tugithie na mbere na kugoca Ngai, tugithie na mbere na kwambararia mutumbi. Bwana asifiwe. Na arikorwo acanjamuka we thiini wa nyumba yake, tondu Ngai agutwite mundu wa kumemenda kana ndungata ĩrĩa kumemenda mathina maku mothe kugerera rwimbo. Bwana asifiwe. Utuko umuthi ni utuko wa kugoca Ngai. Bwana asifiwe. Ugika uguo ta mwana wa muthamaki ri nake Ngai akenari ukuigua gutumanira V8. Bwana asifiwe. Uigua atumanira mugunda wa eka 10. Bwana ni arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Uigua atumanirwo we urari mwandikwo ukorwo wi mwandikani. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. No thuire guikara wega. Tugitige guikara na thina toto ciana cia thamaki. Twirireirie guikara wega ti nyumba-inĩ ya thamaki. Bwana asifiwe. Ngai witũ ndakĩmũrathime tukirugama na igũrũ na nigetha tuikire kigoco-inĩ raundi ya kerĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tugoce Ngai ta ciũmbe irĩ muoyo. Ũhũthĩre mwĩrĩ ũcio waku gũteithia Ngai. Ũhũthĩre mwĩrĩ ũcio waku gũtũma Ngai witũ agocwo. Ũhũthĩre mwĩrĩ ũcio Ngai akũhete ũtukũ wa ũmũthĩ gũkararia nature. Tondu twero twihokeirwo nduriri ona nature no nduriri miturire-ini itu. Bwana asifiwe. Ni njui mire itu ni minogu tondu ni twatinda wira angiona twatinda ukigongona-ini tukihoya. Mwathani arogocwo. No kugerera minoga iyo ri niho Ngai arenda kwigocithiria. Kugerera kunoga kuu ri niho Ngai arenda gwitiithiria. Bwana asifiwe. Ririkana Ngai ariaga kigoco wa murugira ari ahuna agaikorokia kirathimo. Mwathani arogocwo. Ngai witu ariaga kigoco we muthuri we mutumia wa marugira ari ahuna nyumba yaku ikwegotera kirathimo. Ngai witu amurathime na mwike. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nikomenya
ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Waũniĩ ngoro yakwa naũ nĩ njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũthuri. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũthuri. Rĩu ngũrekereire nĩgetha kũmenya nyonete ũrĩa wĩkaga arata aku, maitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩngathime. Rĩu ngũrekereire nĩgetha kũmenya nyonete ũrĩa wĩkaga arata aku, mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩaraiharaihagia o ũrĩa Samueli athiaga gĩkũraga. Kĩoneki gĩaku raiya raiya Hana nĩaraihagia Samueli gakuo. Kĩoneki gĩaku raiya raiya Hana nĩaraihagia Samueli gakuo. Gũtwarĩra mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩaraiharaihagia o
kurega kioneki giaku raiya raiya Hanania raiya Samueli gakuo kioneki giaku raiya raiya Hanania raiya Samueli gakuo kioneki giaku raiya raiya Hanania raiya Samueli gakuo Yindingwenda ayo menyage dingenaga unyoniwe tondundiu tikarawega nokayenda igosu yindigwenda ayo menyage dingenaga unyoniwe tondundiu tikarawega nokayenda igosu igoro yakwa nigukuinira niundu waria wimurende ngoro yakwa nigukuinira niundu waria wimurende irio ciakwa iria ndĩaga mai marĩa inyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe uheaga irio ciakwa iria ndĩaga mai marĩa inyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe uheaga ngoro yakwa nigukuinira nĩũndũ waria wĩmunene ngoro yakwa nigukuinira nĩũndũ waria wĩmunene kwĩ mũthenya ona ũtukũ nĩũmenya agĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri
nitaku roya tumage wende muno na kuiguage ngoro yakwa igukuingira rindu waria wikunene ngoro yakwa Ngai igukuingira rindu waria wikunene ngoro yakwa igukuingira rindu waria wikunene ngoro yakwa Ngai igukuingira rindu waria wikunene magera leo kwenda na gutiri ungikuria kiuria watu akurathima ungiharurukia gutiri ungikuria kiuria Ngai murathimi rathimo ringi Ngai wakwa ndathimira moko makwa na uhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra rĩo kwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra moko makwa na uhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra rĩo kwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Jabezu aciarirwo aciari makĩmũtua ruo Jabezu akĩrĩra cenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũrathime ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa Ngai wakwa ndathimĩra moko makwa na uhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra rĩo kwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra moko makwa na uhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra rĩo kwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ
irathimo ciaku itire kĩhana gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndakuhoya ũndathime o rĩngĩ irathimo ciaku itire kĩhana gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndakuhoya ũndathime o rĩngĩ Ngai wakwa moko makwa na uweze tumi ya gukenerũka Ngai mũrathimi ĩrathimagĩra rĩo kwenda Ngai mũrathimi rathima rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra moko makwa na uweze tumi ya gukenerũka Ngai mũrathimi ĩrathimagĩra rĩo kwenda Ngai mũrathimi rathima rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra moko makwa na uweze tumi ya gukenerũka Ngai mũrathimi ĩrathimagĩra rĩo kwenda Ngai mũrathimi rathima rĩngĩ itana guoko rugamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ nĩ magũthira no wee ndũgathira nyitana guoko rugamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ nĩ magũthira no wee ndũgathira nĩ wega Mwathani werire Samweli gũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩandirikĩra nĩ wega Mwathani werire Samweli gũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩandirikĩra Itagua kwa Mwathani arata kwothe arĩa twendaine
riakwa kwĩndĩgĩũka mathianĩrie nowe ndũtari ũguo nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndigĩkĩra nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndigĩkĩra Jesu nĩakorire kĩonje yetereire mĩaka mĩingĩ agĩkĩũria gwĩkĩra atĩa mũthenya ũyũ ũmũthĩ Jesu nĩakorire kĩonje yetereire mĩaka mĩingĩ agĩkĩũria gwĩkĩra atĩa mũthenya ũyũ ũkĩra rĩu ũkĩra rĩu wĩtware oya kĩbarĩ ũkĩra rĩu wĩtware oya kĩbarĩ wĩtware Jesu witũ nĩahotaga maũndũ mothe marĩa mothe maremaga Jesu witũ nĩahotaga gwĩka marĩa maremaga Jesu witũ nĩahotaga gwĩka marĩa maremaga ũkĩra rĩu wĩtware oya kĩbarĩ ũkĩra rĩu wĩtware oya kĩbarĩ ũkĩra rĩu wĩtware Hallelujah. Elicetirwo nĩ mũtumia warĩ wa ndigwa hena maithori wendaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuri we thirĩ
Elisetiro nĩ mũtumia wari wandigwa hena maithori endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuri we thiri mũhinda nĩ kĩndũ angĩamũheire ahote kũrĩha thirĩ wake tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra na mũthuri we nake nĩ akuĩte. Elisa mũtumia akĩrĩrĩra Elisa nake Elisa agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisa mũtumia akĩrĩrĩra Elisa nake Elisa agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisa akĩũria mũtumia ũcio nĩkĩ nake ndiarĩhe thirĩ. Mũtumia akiuga no tũguta tũnini tũrĩ ndithũ-inĩ ĩmwe. Elisa akĩũria mũtumia ũcio nĩkĩ nake ndiarĩhe thirĩ. Mũtumia akiuga no tũguta tũnini tũrĩ ndithũ-inĩ ĩmwe. Elisa akĩmwĩra thitũra-inĩ ahoe ndigithũ ciothe ekire tũguta tũu ciothe athiĩ arĩhe thirĩ atige gũtahwo. Elisa mũtumia akĩrĩrĩra Elisa nake Elisa agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisa mũtumia akĩrĩrĩra Elisa nake Elisa agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Mũtumia akĩrĩrĩra Elisa nake Elisa agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisa mũtumia akĩrĩrĩra Elisa nake Elisa agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ.
igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova raigarĩ ugetige kũmaka amukĩrĩra gĩaku nĩ gĩkĩ igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra
muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩĩno matukũ-inĩ mathema muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩĩno wega mũtugi-inĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wega mũtugi-inĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we itho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we itho tũine Jesũ nĩwe itho yakwa Jesũ nĩwe itho Jesũ nĩwe itho yakwa Jesũ nĩwe itho yakwa mitangiko hĩndĩ magerio maingĩ ona mitangiko ndĩgiritanagia harĩwe Baba tondũ wĩ mwĩhokeku ndĩgiritanagia harĩwe Baba tondũ wĩ mwĩhokeku gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ itho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ itho tũine Jesũ nĩwe itho yakwa Jesũ nĩwe itho Jesũ nĩwe itho yakwa Jesũ nĩwe itho yakwa Jesũ nĩwe itho Jesũ nĩwe itho yakwa Jesũ nĩwe itho Jesũ nĩwe itho yakwa Jesũ nĩwe itho yakwa nĩwe itho rũcinĩ rũrũ Mwathani amũkĩra ũgooci Ngai waku gũtirĩ tawe Wega makwa
ndakwenda mũno we wanyendire iteũĩ ũkĩnyenda ũkĩngwĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra handa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani enyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa athingu mategocaga na makanitha mathino wĩrĩgĩrĩro wano gũthiĩ matu-inĩ mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa athingu mategocaga na makanitha mathino wĩrĩgĩrĩro wano gũthiĩ matu-inĩ yũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra ninage rũmborũke kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ririkanaga Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra ninage rũmborũke kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ririkanaga Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa makinya marĩa makinyirwo nĩ Mwathani ndeithia ndikananyitwo nĩ maũndũ maũru hĩndĩ rũgendo-inĩ makinya marĩa makinyirwo nĩ Mwathani ndeithia ndikananyitwo nĩ maũndũ maũru hĩndĩ rũgendo-inĩ ndiakuyũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ririkanaga Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa rũgendo rũrũ tondũ nĩ rwa ngurunga-inĩ ndirĩ na maitho na ndirĩ na mũtiri nĩngũnyita baibũ tuĩke mũtirima wakwa indogoragie ngĩũka kwanania rũhiũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ
kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ririkanaga Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa yũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ĩkĩruta wĩra nyina ĩrĩmorũke kũrĩ na thĩna gĩkeno kana ũtarĩ ririkanaga Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa Kalebu Musa na mũrũ wa nyina matongoririe ciana cia Isiraeli rĩrĩa magĩte wĩtĩkio ngoro-inĩ cia magagwĩtĩkia magĩtĩkio werũ Kalebu Musa matongoririe ciana cia Isiraeli rĩrĩa magĩte wĩtĩkio ngoro-inĩ magagwĩtĩkia magĩtĩkio werũ-inĩ yũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa ĩkĩruta wĩra nyina ĩrĩmorũke kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ririkanaga Mwathani ũrĩ thĩinĩ yũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ĩkĩruta wĩra nyina ĩrĩmorũke kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ririkanaga Mwathani ũrĩ thĩinĩ yũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa ĩkĩruta wĩra nyina ĩrĩmorũke kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ririkanaga Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa Jesu niwe ngo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa ndiũngĩniĩ njũthĩrĩirie ndigawe mwathi wakwa rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũririkanage Saitani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũririkanage Saitani aconokage Ndũkatige mathĩna-inĩ Jehova irĩma cia neneha
nĩingĩtigĩra tondũ wĩ hamwe na niĩ rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũnirikanage Saitani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũnirikanage Saitani aconokage Daudi ahoire thĩĩno atũre nyũmba yaku ihoya ingĩkũhoya no ta ũrĩa Daudi ahoire thĩĩno atũre nyũmba yaku rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũnirikanage Saitani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũnirikanage Saitani aconokage Mwelija eithire ngurunga-inĩ nĩkũguoyohio nĩ Jezebeli oigĩte nĩekũmũraga hĩndĩ ĩmwe Elija eithire ngurunga-inĩ nĩkũguoyohio nĩ Jezebeli oigĩte nĩekũmũraga ekũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mauru imũrehere nyama kĩrathimo gĩakwa Ngai no ahere kĩraothe angĩenda kũgera ota nĩkĩkinyire ningĩ nĩoĩ mũromo wakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kũigua igĩtwo mauru nĩ nyoni ngoroku no igĩtwara nyama wĩre citiarũmaga kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩnakĩo Ngai egũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya akinyĩrie nyoni cia ũkũigua igĩtwo mauru nĩ nyoni ngoroku no igĩtwara nyama wĩre citiarũmaga kĩrathimo mũndũ ũrĩa wĩnakĩo
Ngai egũtũma tuĩke mwĩhokeku nginya nginyirie kĩrathimo gĩakwa. Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyire, na ningĩ nĩoĩ mũromo wakwa, tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Eterera Ngai o ũkirĩrĩirie, ũtegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no agoka. Ndũgateng'eranie na irathimo ciene, gĩaku gĩakinya nĩ gũgũkora oro hau ũrĩ. Eterera Ngai o ũkirĩrĩirie, ũtegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no agoka. Ndũgateng'eranie na irathimo ciene, gĩaku gĩakinya nĩ gũgũkora oro hau ũrĩ. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyire, na ningĩ nĩoĩ mũromo wakwa, tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyire, na ningĩ nĩoĩ mũromo wakwa, tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Mainagĩrĩra Ngai wanyu hĩndĩ mũrĩore mũtũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mainagĩrĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mũrĩore mũtũkenie. Ngai mũtoi Ngai witũ, Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, kũmũinĩra wĩgomba. Ngai mũtoi Ngai mũtoi Ngai witũ mũtimũhĩma, Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra wĩgomba.
kumenya tuliore twahota atia kumuinira ikopo ipo cia Ngai witu twacinaga tugitwara magongona matino mbere yake tugikuguyagira ni kumenya tuliore twahota atia kumuinira ikopo Kai witu mutimo ema kai mutai uretai ibasya kai witu ni gongona lili moyo twahota atia kumuinira ikopo cia Ngai witu twacinaga irĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũrũ wa mũndũ woretwe nĩ muore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo nyĩmbo cia Ngai witu twacinaga irĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũrũ wa mũndũ worete nĩ muore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Kai mũtoi Kai witu mutimo ema Kai mutai uretarie nyimbo cia Ngai witu ni gongona rĩrĩ muoyo twahota atia kumuinĩra ikopo Kai mutai Kai witu mutimo ema Kai mutai uretarie nyimbo cia Ngai witu ni gongona rĩrĩ muoyo twahota atia kumuinĩra ikopo nyimbo cia Ngai witu twacinaga irĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũrũ wa mũndũ worete nĩ muore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo nyĩmbo cia Ngai witu twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũrũ wa mũndũ worete nĩ muore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Ngai mũtoi Ngai witu mutimo ema Kai mutai uretarie nyimbo cia Ngai witu ni gongona rĩrĩ muoyo twahota atia kumuinĩra ikopo Kai mutai Kai witu mutimo ema Kai mutai uretarie
kũinĩra twĩkombo Ngai mũtoi Ngai mũtoi Ngai witũ mũtinohĩma Ngai mũtoi ũrĩa tarie nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩkombo Gisaguranĩria nĩngamuona Gisaguranĩria nĩngamuona Gisaguranĩria nĩngamuona nĩonera Mwathani na maitho Ikarĩra rĩngĩ ndikarĩra Ikarĩra rĩngĩ ndikarĩra Ikarĩra rĩngĩ ndikarĩra nĩonera Mwathani na maitho Nĩngaragia nake thiomi njerũ Nĩngaragia nake thiomi njerũ Nĩngaragia nake thiomi njerũ nĩonera Mwathani na maitho Nĩngageithia Mwathani na guoko Nĩngageithia Mwathani na guoko Nĩngageithia Mwathani na guoko nĩonera Mwathani na maitho Nĩngainaga nyĩmbo cia gũtoria Nĩngainaga nyĩmbo cia gũtoria Nĩngainaga nyĩmbo cia gũtoria nĩonera Mwathani na maitho nĩguo Ngai witũ Nĩngageithia Mwathani na guoko Nĩngageithia Mwathani na guoko Nĩngageithia Mwathani na guoko nĩonera Mwathani na maitho Ndũkaragia nake thiomi njerũ Ndũkaragia nake thiomi njerũ Ndũkaragia nake thiomi njerũ nĩonera Mwathani na maitho Nĩngainaga rwĩmbo rwa gũtoria Nĩngainaga rwĩmbo rwa gũtoria Nĩngainaga rwĩmbo rwa gũtoria nĩonera Mwathani na maitho Ndikahũta rĩngĩ ndikahũta Ndikahũta rĩngĩ ndikahũta Ndikahũta rĩngĩ ndikahũta nĩonera Mwathani na maitho Ndigathĩnio rĩngĩ ndigathĩnio Ndigathĩnio rĩngĩ ndigathĩnio Ndigathĩnio rĩngĩ ndigathĩnio nĩonera Mwathani na maitho Ndikarwara rĩngĩ ndikarwara Ndikarwara rĩngĩ ndikarwara Ndikarwara rĩngĩ ndikarwara nĩonera Mwathani na maitho Ndikarĩra rĩngĩ ndikarĩra Ndikarĩra rĩngĩ ndikarĩra Ndikarĩra rĩngĩ ndikarĩra nĩonera Mwathani na maitho Tũgatũũra nake nginya tene Tũgatũũra nake nginya tene Tũgatũũra nake nginya tene nĩonera Mwathani na maitho Nĩngainaga nyĩmbo cia gũtoria Nĩngainaga nyĩmbo cia gũtoria Nĩngainaga nyĩmbo cia gũtoria nĩonera Mwathani na maitho Amen. Nĩngũria tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe na Ngai nĩegũtũrathima. Mwathani agocwo. Tũthiĩte wega no tũkũrathimwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo.
Ora wa mahoya ukoragwo wa kugiginyana mwathani agocwo no nginya tugiginyane tutikahane tarama ritwa mwathani agocwo aigua mwa turathime kai tuhoe aba muthingu na mutura muoyo toka mbere ciaku utuku wa umuthi tucokeria ngatho ni gutonyera kanya gakuoneka mbere yaku utuku wa umuthi mwathani no ratithiria ngoro citu muthamaki tukwahota tukihinya tukekegogona githeru amukira ugoci amukira ngatho mwathani o tora thwarigaya na githima cia maĩ mwathani noguo ngoro citu kegogona githeru cikunyoceire nika turokire ithe witu muthenya wa ira gatuka tugamana kegogona kia matu-ini tutikuma ithe turokire muthamaki nitukuma gutuna wira mwaru kegogona githeru tucenjeire ithe itu miturire ona maritwa mwathani thiini wa Kristo Jesu mwathani muraika agiana Jakubu utuku mugima ndamutigire ora gukigogona githeru oimire kiroko kia muthenya ucio akorirwo agitwo Israeli mwathani agocwo ithu tukwa muthe kigogona kia matu-ini nitukite hwaini wa umuthi tugiere na kukugera mahoya muthamaki ona tungata tukwa muthe kigogona kia matu-ini nginya unyine kigogona githeru na tukuma kigogona kia matu-ini wathorokire muthamaki mwega amukira ugoci amukira ngatho mwathani ni kuri mari kuithe marorite muthamaki mwega makimaka kigogona kia matu-ini wa rucini kigogona kia matu-ini ri yetume kuma ithe mahonete kigogona kia matu-ini thiini wa Kristo Jesu wa Nazarethi ni kuri mama mwega mari kigogona githeru makuhaitha tondu wa mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa ciana ciao nĩ ũndũ wa athuri ao mwathani o andũ wa atumia kĩgongona gĩtheru ithe tũmakĩmeka kĩgongona gĩtheru rĩ ithe tũmone ũhotani wa kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani ndakũgoca ndagũte kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa Kristo Jesu gĩokiuga mũthamaki wa thamaki maita maithe itotĩrĩte bũrũri wa Misiri kĩgongona gĩtheru wekire mũhaka kĩgongona kĩa matu-inĩ gatagatĩ ka Misiri ona andũ acio kĩgongona gĩtheru na gũtukwa kĩgongona gĩtheru twaga kũgĩa na ngũrani kĩgongona kĩa matu-inĩ gatagatĩ ka andũ aku ithe witũ na mũthĩ tũbata kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi wĩ mwega mwathani na gũtuĩka kĩhata kĩgongona gĩtheru amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho mwathani na gũtukwa mũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthamaki mwega wande kwa ifuku na kigogona kia matu-inĩ ithe o moitũ kĩgongona kia matu-inĩ agakwo ithe itũ hatu kĩgongona gĩtheru rĩ ũtukwa mũthĩ kĩgongona kia matu-inĩ rĩ papa mwega ũkamũrikana kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi tũigae mwega kĩgongona gĩtheru muthamaki wa thamaki kiugira atĩrĩ muthamaki tũkũhoya ndũrĩrĩ nĩtwende gũtũhe muthamaki wa thamaki tũcona kiuga atĩrĩrĩ tũhoye kĩrĩa tũkwathirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩake na nĩtũkũheo na gũcakũra kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũkũhoete mwathani gĩtĩkĩra tũhe kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nacio ngumana goci kĩgongona kĩa matu-inĩ weka ũguo rĩ ngumana goci nĩ ciaku Ngai amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho kĩrathime ũmwe witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mahali tumefika tunasema when Ebenezer mahali kumebakia we are trusting again upon you dear Lord thĩinĩ wa Kristo Jesu twacokia ngatho. Hallelujah. Hallelujah. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. Amen. Ihinda rĩrĩ ngwenda twambe tuthie breki hanini tuthie tunyue tumaĩ harĩa andũ arĩa mararoka wĩra matigirĩrĩirio kwĩigĩrĩra arĩa mekwenda gũthiĩ na mbere gũtirĩ mũndũ mũrigĩrĩrie no gwa thaa ici tuthie breki ya ndagĩka nini. Ngai amũrathime andũ manyue tumaĩ. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Dunia iria andũ a tene merire akĩmathaitha
mũikare ikũraima kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũraima kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩnye ũbarĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũraima kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũraima kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũraima kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũraima kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũraima kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane
Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwaki ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
mari ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Theophilus TV, Murata